na ndaigaga jihoretwo ni roho mutheru wa Ngai andu aria mena majini matietikagira guthikwo kwao matithikagira guthikwo kwao na ingi maigaga macinwo hala ini tondu magutura magiaga aria tondu riu wathikwo ri umenye ni legal ground hau koguo thitiwe mwone majini mau ungithikwo mugunda-ini waku ri kindu kia mbere kwina legal ground kwina kigongona riu koguo maroho maria mariumaga mbirira-ini magoka kugia ciana ciaku magoka kuripa ciana ciaku magoka kuraga indo ciaku na nikio mamenyaga uguo makaiga thio muthike na gukura ngata kana mujini thie mukajine na ndinaiga ni othe no ndaiga namba nene Nindakugeithia wi mwega murata wakwa nyendete muno nyindi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K gagikunyita ogeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire. Thank you so much. Itanathie muno ndunjitikirie ngwenderie broti ndina cio cia kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti cie kuria Matu town twitaga Kabati na ngwiraga town ya Kabati ni town ikurite na njira nene muno Kabati ya Matu na ngwiraga Kabati ni ndagika 20 kana 15 kuma Matu town kuringana na speed ire guthie nayo na ni kundu gukurite wega muno makiria kuma ho town ino ya Kabati uguthie o ndagika 1.5 kana ndagika 2 ukorwo wakinya haria mugunda uyu twi naguo uri mugunda ndirakwenderia ciringi 135 mugunda wa 50 by 100 na okuo ni ngwiraga ungienda kuriha na kindu tutaga installment nduhingagiririo ukugirira deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 kundu kuni kundu gukurite muno kwina uthii wa nambere na kwina indo ciothe broti cio ingĩ nacio riu ndirakwirire we mwiroreri wakwa wewe ndaga gwaka Ruiru wewe ndaga gwaka matura ma Ruiru ihinda tiringi ni riu na broti Ruiru ni ciagire goro mutire kaindi mwirage andu aya mwe diaspora kaindi mucanurage broti Ruiru citihutikaga na riu ndina ka opportunity ngureheire gagukwenderia broti cia Ruiru ciringi 850 broti cia 50 by 100 haha twitaga Mwalimu Farm o ndagika nini kuma Ruiru ona taike ni na ndagika 30 wi Ruiru gukinya Mwalimu Farm thate ona ni ndagika nyingi muno tondu kwa haria handu twitaga kona wi bypass andu aria moi bypass handu hetagwo kona ri he farafara iratwikania hau ithiete Mwalimu Farm tungikihũthĩra barabara ĩyo yatwikania hau gũthie Mwalimu Farm ora ndigũcira nĩ uri nina ndagika 10 ni handu hakuhi muno ugure broti cia 50 by 100 ciringi 850 kundu gwakitwo nyumba cia kifahari kundu guikara wega wake kanyumba gaku wega broti cio ri ona yo enda kuriha na installment urakiheo mweke ucio ukaigirira deposit ya 300 balance ukariha na mieri 6 na nie ndimwiraga aikorwo ni ukuhota kuriha broti icio na mieri 6 icio cia Kabati icio cia Ruiru ona cia Juja tondu ndiri ona Juja prime ile ndirakwenderia 2.5 kundu kwega muno in a gated community wa korwo ni ukuhota kuriha na mieri 6 uka twaikare thi twire atiriri Saimo ni ndiri ona gakena mwisho wa mweri we don't have any problem ndenda kuigirira deposit ino no mwisho wa mweri ni ndiri ona gakena na ni ngure ha broti icio na mieri 3 tutihingagiriria mundu broti icio ciothe cina ready title deed title ciritwo-ini ria Tayari ugo wagura no kugarurirwo muko karibu sana huku kwa Tayari na ngwiraga ungikenda kundu utagatunywo mugunda kundu kagura mugunda uture uganaga kana urify andu ingi muno ni kwa Tayari mendagia broti genuine broti legit broti ci handu hega for any information urenda kuthikiriria makiria no utuhurira na 0715 9999 no andika hau kana njokere ringi 0715 999909 0715999909 no na nino uhurira na 0724333313 muko karibu sana ofisi cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 karibuni sana huku kwa Tayari muthenya wa muthi ni ndashererwo ni ndungata ya Ngai tukoretwo tukihujia nayo by the way na nigenete muno ni gukorwo tukirehana nake tondu ni tugaga ati ni tuhunjagia kana ona ti kuga ni twaragia maundu megie kiroho na muthenya wa ira ni turari handu na andu aria turari nao ni ndirameraga atiriri thaici twita Kristiano maundu maria turabatara kuhunjirio ni gukurio kiroho kuhunjirio kiugo na gukurio kiroho tondu thiku ici ni ukoraga andu ni mathiaga kanitha wakora mundu ucio kuma riria athire kanitha gutire maundu akoragwo ma kiroho
yani oyaga maundu kawaida na ngwiciria it is high time ginya hunjia ria hihi maratwirorera to guthiaga kuhunjiria shirika kumera Johana uria wari mubatithania ni abatithirie Jesu gugithie maundu macio ndigwiciria no mateithie mundu muno kwa hitini riri tondu macio no maria ngithie thomere Biblia-ini no ungifundithia mundu uyu kamuonia ni kuri maundu ta maya ni gukoragwo na bara ta ici ungiko no ucemania na maundu ta maya undu ucio no wa bata muno na andu no makorwo magikura field-ini ciothe ginya financially. Everything is spiritual, life is spiritual. Na ndrenda kwaria kana ko invite muhunjia twendete muno na than Pastor Sam Mwaura ni ajerera muthenya wa umuthi. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana Simon. Ni ndona Ngai ni akumenyereire niguo na Ngai kuhumbariri. Amen. Mwathani ni akoretwo agithama thiini wakwa niguo undu ucio kangenia muno tondu ritwa riakwa ri ibuku-ini ria moyo niguo na ni ndiririirie muno muthenya ucio wa Mwathani niguo. Amen. Ritwa gukorwo ri ibuku-ini ria moyo ngwiciria ucio ni undu uria mukristiano wothe angiganira naguo muno tukorwo wina manyumba atikana na ki ritwa riaku rikorwo ri ibuku-ini ria moyo ni undu wa bata muno niguo na we karibu sana. Asante sana. Ndakena muno niguo ona ni tondu wa kunyita ugeni niguo guku gwa Simon K TV kuri mitaga TV tondu ni tukumiaramia. Amen. Na nigetha tukote gukinyira andu ingi niguo ndigukora YouTube tu asa ndungihe Ngai kanya nake Ngai akume kanya thiini wa muturo waku. Amen. No tukumihingura TV nene niguo TV yo TV singi cia kawaida in Jesus name na nigugukinyanira uguo niguo tondu kiki ni kiambiriria kiega niguo na gia kuonania ati wira uyu ni urathi na mbere na kurutika ni tondu wa Mwathani niguo ngwiraga mundu ungi ngioka haha Ngai angikuhanda handu niguo kira kingituma ume ni wi munye wi munye wi ungimunya niguo umaga no ungiaga kwimunya ndungiuma gutura hau niguo na tondu TV ino Ngai ni amihandite haha niguo ino ndingiuma. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu kiria ni Ngai wa mihandire kiria gwika ni thuna nyingi muno niguo iguthii na mbere na kuruta na gukura kabisa katika jina andu by the way hau waria ri tondu ringi andu ingi no mecirie nie njugaga platform ino kana TV ino ni Ngai wa miheanire niguo tondu nie reke ngwire ni ndire ndeka journalist ati guthii guthomera utangathi kana ki na ona ndanathie nginya platform ini ngikuhonjwo ni ndikanaga kindu before COVID ndathiete kwa Jeremy Damaris Kikuyu diaspora na Jeremy akihonjwo uguo kiki na ndiri handu ndari na riciria ati no nyambiririe undu toyo no hindi ri undu ucio wokire Ngai awikirire thiini wakwa na ngigua ni wathie na Ngai akihe gwitikirika uguo njugaga ino ni Ngai watuheire riu already ri Ngai amiheanite thiini wa thi ya kiroho niguo riu ithu ni go confirmaga. Amen. Na nikio ona thiini wa maundu macio ndwagiginyanire tondu undu ucio wari thiini waku ona gutuika ithu turi ahunjia uguo tani hakwa ri nie Simon ndi munini ni njugaga ni ndamenyaga ni ngatuika muhunjia niguo na ndonaga ngika andu deliverance ona itari ndirahonoka no ndanaga ndi mukurino gatirifo-ini kau jira no rikio already ndina kio wambita gukioha thiini yakio already kirio thiini wakwa niguo na undu uyu riu njikaga uguo nginya wa deliverance ti undu ndoerera iguru ni undu uria ndendete na nikio ngwiciria Ngai atumire njiarirwo kundu kwina family iragerera maundu ta maya na moritu ma muthemba ta uyu nigetha Ngai train athondeke nigetha ngoka guteithia miturire ya andu aria angi koguo nigetha tuke tuhane uguo ri Ngai atuhaririirie thiini wa thi ya kiroho na nikio tutangiakuire hindi ya Saitani abangite guturaga tondu hingo Saitani endaga kunjuraga nigetha ndikanae kwariria muturire wa mundu ugaruruke ndikanae gucenjia muturire wa mundu na nikio Ngai nake akihitha nigetha ngoka haha TV-ini ino ya Simon na nigetha hote kwariria miturire ya andu na njenjie he kindu kimwe kingenagia muno ona ti cia makuringika kiria kingenagia muno thiini wa muturo wakwa ni andu guka uthamaki-ini wa Ngai tondu riria moka uthamaki-ini wa Ngai ri ni menyaga uthamaki wa Saitani ni kuhinja wa hinja kiu nikio kindu kiria kingenagia muno na ni ngucokia ngatho ni tondu wa platform ino
rĩrĩa ndĩroka haha ngahunjia ona we Saimo ũnyitaga itemi rĩa kũhunjia no ũkoragwo ũhunjĩtie kũndũ kũnene mũno tondũ no nyende gũkinyĩra andũ taya nemwo nĩ kũmakinyĩra no tawe Ngai agĩkũhũthĩra wĩhana ta Johana Mũbatithania nĩgetha naniĩ ngoka haha we warĩ mũturi wa njĩra Johana Mũbatithania okĩte nĩgetha athondekere Jesũ njĩra nĩgetha nake Jesũ akona pulpit ya kũhunjĩria na rĩu we ũhana ũguo na Ngai ndũngĩmenya maũndũ make tondũ ta rĩu we hĩndĩ ĩyo wageragira maũndũ macio mothe wageragira tondũ nĩũgĩtũhete rũgano rwaku rĩ Ngai nĩakamenyaga mũico no goka kuhu nĩakamenyaga Simon nĩagakorwo na YouTube na Pastor Sam nĩagakorwo mũhunjia na nĩagathi kũhunjia nĩguo ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na mĩrutĩre yake ya wĩra rĩ nĩguo tito ũrĩa tũngĩcirĩrĩria tondũ niĩ nyumĩte gwitũ Kandara we ũkauma na kwanyu na gũkũ Njoro na gũkũ ũguo tugacoka Ngai okaga tũnyitithania agatũhe kametha kamwe ũndũ ũcio wa Ngai rĩ nĩ ũndũ wa magegania mũno niĩ ndikuaga maũndũ mothe tarĩ kawaida nguaga nyonaga maũndũ na monero wa Ngai na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha maitho maya nĩ njugaga mationaga maũndũ mothe na nĩkĩo mũndũ wetagwo Adam thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Eden rĩrĩa arĩire itunda rĩa wĩhia kumanagia na hau rĩ maitho make makĩhingũka Ngai endaga Saimo tuone muonere ũrĩa onaga naguo maũndũ endaga tuoparĩtagi na roho ndendaga tuoparĩtagi ũguo endaga tũthiege na itho wa kĩroho maũndũ mothe ũmone na muonere wa kĩroho no mehia maingĩra rĩ nĩguo ũkoraga kumanagia na hau muonere waku wa kĩroho nĩguo ũcenjagia kumanagia na hau Ngai angĩkũiga handũ we mwenyewe no wĩyeheririe tau no tũrore mũndũ wetagwo ta Samson Samson yarĩ njamba njega mũno na aciarĩtwo na gĩtũmi na gĩtũmi gĩake rĩ kĩarĩ akarũa mbara nĩ tondũ hingo Aisiraeli rĩ nĩ makoretwo mahinyĩrio mũno nĩ Afilisti koguo Ngai atũmĩte aciarwo na gĩtũmi na nĩ nyendaga kwĩra andũ haha ona nĩ wega mũno kũmenya haha nĩ kũrĩ andũ Saimo maciaragwo na iheo cia Roho Mũtheru wa Ngai maciaragwo na purpose na andũ ta aya nĩ ũkoraga makĩhũthĩka na njĩra njũru mũno nĩo tugaga nĩ mahũthĩkaga na familiar spirit mangĩaga kwĩmenya nĩ ũiguaga nĩ matuĩkaga ndwago na kĩ no maciarĩtwo na purpose maciarĩtwo na gĩtũmi na Ngai ũcio mangĩũrehe kwa Ngai no makorwo marĩ andũ mararingatia mũno no makorwo magĩteithia family nyingĩ mũno tondũ andũ acio mena gĩtũmi Samson aciarĩtwo na gĩtũmi na nĩkĩo arĩ mũnaciri na Ngai agũciara rĩ nĩ arĩ mĩtaratara ĩrĩa kũheaga ya kũruta wĩra toka kwa Ngai tũtirutaga wĩra kiundutho nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa no Samson nĩ tuonaga nĩ ndĩmwendete mũno njamba ĩyo na twakinya matu-inĩ rĩ nĩ ngera mwathani nengerwo Samson reke ngeithie Samson nĩgetha ndĩmũrie ciũria igĩrĩ ithatũ na nĩ njugaga haha Samson agĩrĩirwo no gũkũrwo maitho tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩmenya ritho rĩaku nĩrĩo rĩrakũhĩtithia rĩkũrĩa ũrĩte na thĩna wa Samson Saimo na mwĩroreri witũ warĩ maitho aroya kuona hiki wa Ken Samson rĩ character mĩtugo na nĩngwenda kwĩra mũndũ haha no ũkorwo wĩ mũhunjia mwega mũno na no ũkorwo Ngai agĩkũhũthĩra na njĩra njega mũno no nĩ ũrabatara mĩtugo yaku ĩhana atĩa tondũ no ũkorwo wĩna mĩtugo ĩtarĩ ya ũngai na mĩtugo yaku Saimo yagĩrĩirwo na gũtwarana na ũrĩa ũraiga no ũngĩona mĩtugo yaku ndiratwarana na ũrĩa ũraiga nĩ kuonania wĩna gathĩna rĩu njamba ĩno ĩtagwo Samson rĩ yanyitaga tũhiki tumwe na nĩ twa Filisti handũ he tũnine rĩ ĩgatoya ĩgaikara nako na kwĩ andũ mahana ũguo moheaga tũhiki ti ũguo rĩu tũhiki tũu tũhiki twa mehia makona mehia maya mecama mũno gacohi nĩ kega gaka ndingĩtiga kairĩtu nĩ kega twaungumania rĩu ũcio nĩguo warĩ thĩna wa Samson na Samson rĩ nĩ akinyaga handũ ona hana ũguo ta Ngai nĩ amũhũthagĩra tondũ Roho Mũtheru wa Ngai angĩkaiga Saimo nĩ gũthiĩ nĩ agũkiragĩrĩria kahinda kanene mũno no athiĩ ndũgacoka kũmwona rĩngĩ na wamwona nĩ ũkaruta wĩra mũritũ mũno ũgĩkamũkinyĩra tondũ nake agĩgathiĩ nĩ aragũkirĩirie kũndũ kũnene mũno gũkĩrĩ andũ nginya haha guo ona nĩ mahoyagĩra andũ na makahona na maumĩte ũmaraya-inĩ nĩgetha bagĩa Samson nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra andũ nginya thaa icio magakũrwo no andũ ingĩ na nĩngwenda gũkwĩra haha andũ ingĩ kĩrĩa matũmaga marege deliverance ũmenye deliverance rĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa deliverance rĩ nĩ mbara ya maroho ũngĩkorwo ũtarũgamĩte wega Saimo igũkũhuria mũno igũkũraga nĩ raithi mũno
tondu ria toka haha uguo kwaria uhoro wa maundu maya na twambie gwika deliverance turoaga na saitani mwenyewe hakwa haha tito agent saitani we mwenyewe ni sai mune maita maigana ona ndana tumirwo ndana tumirwo tuiretu ndana tumirwo tu agent tuke mucie ni tanamenya deliverance ri itaramenya uhoro wa maroho ri he andu ndathiite kuhoya ndiere kindu mundu ndathiite kuhoera gwake ndiere na kindu kingi gia kuria riu ndarugite tuirio twaranji ngaiga atiriri ati tutu nitio nguka kuria ndoka ngimuhoera ndainuka hwaini ri ndakorire tuirio turia ngurugite ranji tuihurite mbu atia tuirio twaranji tuhana tari twa mwaka mugima tumite ndirikana kwari gatheri o saitani arageria guikia tumiguo tu nigetha ndarire ndenda kuga atiriri andu aria nikio wonaga andu metigirite deliverance tondu ndungikorwo ugika deliverance no korwo wina tumaundu tungi twa kando daimono ni igukuraga he hindi ngingi njirigite ndahoyagira andu hingo getirwo kiu ndahonoka ngithii kuhoera muiritu ungi nie ndainukire gataka igana u kaumbite gakinyite haha ndienda kuga guo tinigetha ndicite gathiri no ndenda kuga atiriri uguo raria ni ma ni kuri bara ndungithie ti o atake ti saitani ora uguo ona hakiri handu twathire turi ini uguo ri muiritu agioka akiuga nerenda kuhoerwo na muini umwe ri murata witu ri agitiroka ayuka itumuhoere riu nie ri ngimenya handi ngirugama tondu muiritu uyu ari na maundu ekaga kuu ta moguruki ngithi ngirugama hanene riu andu aya mambia kuhoya ri ndakwira daimono iria cianyitire muiritu ria cia muringithirie thi ino yangia kwirire hau mario hau ndonire mundu agayukana na njira ciake ndiamonire ringi we urathie gukuma daimono utehaririirie riu muiritu yangia kwirire hau ri thiro ngiacokereire u we na niugire ni urathie kumuhoya niguo riu no nginya ungikorwo wi sensitive muno wake no nginya ungikorwo wi mundu wiguite muno tondu kindu kiu kia mbere wathie kurwo na ngoma mwenyewe tau he kairetu kangi ga gwitu rikio ndaiga horo wa maundu maya no nginya ungikorwo kimenya uria urekana roho mutheru wa Ngai akorwo ku directete muno tondu ndungithii gwika deliverance uguo na mwiri ona ni ihuraga mundu ona ni njiraga mundu andu aria mekaga deliverance tau ungithii kuhoera mugurukiri saimo takegu ni kuhinga maitho wota kuigua kuhura ruhiro he ndaingirite nyumba ndathiite gwika muguruki deliverance ingiethece igura kahiu no nginya ungiko Ngai akuhe ugi muno wa biodisan arafu ukorwo wi wa wia no ti uthiete gukoma ngoma atu hingite maitho uguo ukuhurwo kana uguthece angigikuraga tondu yo menye no menya ngigutheca uguo mandu mekuere auma muguruki auma ki koguo na kesi yaku kumuragia na hau ni guthira riu niko ndenda kwira maundu maya nigetha tumamenye na nigetha nginya andu aria ni ndirahoera Ngai andu ingi maigmire tondu matuko-ini maria turi saimo okohekeru saitani arahukite ni matuko-ini maria turi na ni aramenya twi matuko make ma mwisho ekoretwo agocithitie na njira nene muno na no nginya andu a Ngai tumenye matuko-ini maya nigetha turugame mwanya-ini tukume na tuthukangie mibango yake yothe na mawira make mothe saimo tutanathie muno ri ndina mundu ndonire guku urahostete guku mundu orite maitho ona thaici no orite na ni kiro twarotire kiona kihiga giukite nona maitho make morira hau riu ranjiraga ndiramuragia thaici ni kiurona akanjira ati ndirona kiuthiu kia ng'ombe kiha mbere yakwa irumite kinyeki gacoka ndirona andu magika kiuria saimo ri na murori witu ri niguo niki kiratuma ndathikiriirie undu ucio na ndirauria ati niki kiratuma ndarona thiini wa thia kiro ndarona maundu maria ithuĩ turona no bati atiriri kwina indo arona kwina maundu arona konania atiriri maya ni maroho makoretwo mahingite maitho arafu he kesi ingi ndari nayo teo nikio giatuma njuge uguo ya kamwana kandikitwo kundu Shamba Boy kandikwo Shamba Boy ri ni kamwana kari kanini muno hingo ni njugaga ndiakoretwo ndahonoka na ni ndaiguagira kamwana kautha muno niguo tondu ndingiahotire gugateithia tondu ndiari muhonoku no ni ndonaga undu uyu ti wa kawaida kuringana riu na maundu maria ndonaga gwitu ngona kamwana gaka ni maroho riu kandikwo Shamba Boy ri he nyumba keritwo gatikanaingire nyumba yo mwene amihingaga na kuburi na ni okaga guku Nairobi agaikara ari na manyumba make riu kamonaga muthenya ucio ri mutumia ucio ri tondu ni mutumia ri akiriganirwo ni kuhinga nyumba na kuburi kamonaga geciria kuingira
gathi gagikora nyungu nene muno Okay. tondu ni twaragia na koguo na mikora uguo ri gagikora nyoka Okay. nene muno nayo nyoka kamiona ri ikiuma yauma ri mutumia ndimenyaga amenyire naki agikahurira thimo kimuria kohingũrie nyũmba ĩrĩa kimwasa nĩwe ũtanahinga na kumanagia na hau mutumia ona ndaikarie Nairobi rĩngĩ agĩgĩcoka tondũ indo ciake nĩciumire nja okarĩ akamũria atĩrĩrĩ amũrire nĩ njũĩ nĩ ũkwĩra andũ kĩrĩa wona kĩrĩa ekire kamwana kau no maitho korire na mwĩrĩ wakwa ũkĩambĩrĩria kũnyiha ararĩ mũndũ mũnene ĩno na mũndũ handũ ha gũkũra aracoka na thĩ ararĩ mũndũ mũnene gagĩtuĩka kana na rĩtara mũico gacokire gũkua rĩu nĩ njiguaga ũru mũno nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ kohi God nĩ ndoĩ Ngai Simon nĩ ingĩahotete gũ-save kamwana kau na nĩ ingĩahotete kũmenya ĩno nĩ ngoma ona korwo rĩngĩ maitho matigũgĩcoka rĩ maroho mau maroka kũmũgia rĩ makĩehere atige kuona indo icio ona mwanake ũyũ tũgũgĩũka nake gũkĩmũrehe kũu mũrehe oka twĩtĩkie Ngai nĩ ngũrĩtwo nyonete Ngai ekĩte na njĩra nene mũno Simon nĩ ndaigire haha ona no ũkorwo Saitani no akũhe gĩcura gĩtarĩ gĩaku nĩguo ugakora kia rejection he mundu rokete gwitũ kanitha-inĩ wĩrĩga gũka na andũ a kanitha gwitũ nĩ moĩ ũhoro ũyũ wa ma oka ngĩmũra wewe na rejection tondũ okina gĩcura kĩhana mũtu mũtu ona nĩ arethamba nĩ ta magata mathundo manene mũno ngĩmũra ĩno nĩ rejection na tũgĩkũma agĩũka deliverance 2-3 na nĩ ngwĩra kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha deliverance ti mũthenya ũmwe deliverance nĩ tũkũra nginya thĩinĩ wa Biblia nĩ matagatĩrĩ wĩingĩrĩte deep nginya ha maroho makũhinyĩrĩirie nginya ha koguo nĩ kĩndũ gĩa gũbuatiria nĩguo oka ngari arokire ona okaga akehitha nginya agoka na gatambaya nĩ mũtumia akageria kwĩhitha ũthiũ na okarĩ onire ndiramũmenyaga kanitha-inĩ aranjĩra pastor nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wahoire tarora ũrĩa hana yani nginya ngothi yothe yũnũkĩte na akagĩa na ngothi ĩngĩ njerũ na angĩkorwo Ngai no ahote gũcenjia mũndũ ngothi rĩ na amũhe ngothi ĩrĩa yake na makĩria moguo rĩ nĩ atĩa Ngai witũ angĩremwo nĩ gwĩka koguo nĩ kũrĩ maroho ona rejection nĩ ndaigire haha ĩkoragwo thĩinĩ wa ũthiũ ũgakora mũndũ ta ũcio na rejection ndũngĩhika wakĩrĩ nginya kũrĩa wandĩkwo wĩra ndũngĩkindĩria ũrakora kĩũthiũ na nĩ kũrĩ ni ũkĩrĩa andũ by the way ũkoraga mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ wa kĩũndũ gĩa kwendeka ũgakora atĩ ona mũngĩkondwo nake ũndũ ũcio ona no ũfail kana mũngĩthiĩ handũ nake ndakwĩra ona mũngĩthiĩ nake handũ andũ mena rejection no ũkoraga gũtirĩ nginya deal ira succeed ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ũhoro wanyu rĩu nĩ gũkĩrĩ maũndũ macio ma maroho nĩguo na nĩ wega mũndũ tũmenye hana mũthikĩria wakwa nĩ wega mũno kũmenya mbara ciaku nĩ njugaga ũguo ũngĩmenya mbara ciaku Saimo nĩ ũkũhota gũcitoria ũngĩmenya mbara ciaku nĩ cia maroho nĩ ũkũhota kũrũa na maroho macio na nĩ ngwenda gũtarĩria haha ngĩthiĩ na mbere Saimo gũtirĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ ti ibuku na kĩrĩkanĩro kĩerũ ti ibuku tũtirĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ na gĩkũrũ na nĩ ngwenda gũtarĩria haha wega kĩrĩkanĩro nĩ kĩmwe na kuga na nĩkĩo tũmĩtaga New Testament na Old Testament na ndarĩrie haha nĩgetha andũ tũmenye mamenye ũhoro wa ma nĩkĩo tugaga kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mbere rĩ Ngai athondekete na mũndũ mũndũ we mwenyewe agĩgĩthũkia mũgũnda-inĩ wa Edeni na nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ rĩ Ngai arathondeka na mũriũ nĩgetha oke ethe mũndũ kuma rĩrĩa mũndũ ahũgĩkĩire mehia-inĩ Jesu rĩu agĩũka kũmwetha koguo kĩrĩkanĩro ti ibuku nĩ ta kaũndũ ta ũrĩa tũngĩrĩkanĩra kaũndũ haha nĩ will ũrĩa ingĩkwĩgaĩra nĩwanyita ũrĩa Ngai endaga na mũndũ mũndũ agĩthiĩ akĩũrĩra mehia-inĩ nake Ngai akĩmũcokerera through mwana wake na nĩkĩo nginya twoka na nĩngwenda gũtarĩria mũndũ haha rĩ Kĩbakĩ aingĩra rĩ ti Kenya yacenjirie nĩ katiba yacenjirie na katiba yacenjia rĩ ti Kenya yatuĩkire atĩ Kenya nĩyo yathama atĩ nĩ twathiĩ twatwara Kenya handũ hangĩ twarehe Kenya ĩngĩ aca nĩ ũthamaki wacenjia na muoroto wa Ngai rĩ warĩ gũkinyĩra mũndũ na njĩra ciothe nĩgetha amũrehe koguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũragia na ũhoro wakĩo gĩkũrũ rĩ Jesu oka rĩ kĩu gĩkĩerũ
nĩ mũhũri kĩrahũra kĩrĩa kĩngĩ tondũ Saimo ũngĩmenya njĩra ya gũthiĩ Kahawa West no mĩmenye ti kuga atĩ njĩra rĩu ũmĩrĩme kana ũmĩhande marigũ kana ũmĩrekererie gĩthaka atĩ tondũ nyũmba njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩyoka na nĩkĩo Kristo karĩ etirie maũndũ ibuku rĩrĩa rĩarĩtio ũhoro wake agĩthomera ibuku rĩa Isaia 61 koguo angĩkorwo harĩ na mũndũ warĩ na thĩna na kĩrĩkanĩro angĩarĩ Kristo tondũ we mwenyewe nĩwe wagĩũka na kĩrĩkanĩro no anyita angĩarĩ Kristo angĩokire na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ kĩu mũgĩtaga kĩrĩkanĩro no niĩ ndaiga gũtirĩ kĩrĩkanĩro ti ibuku ti ibuku rĩu tũthomaga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩakũrũ na gĩkĩ nĩkĩo kĩerũ niĩ kũringana na mĩbangĩre ya Bibilia niĩ no ngwĩre ibuku rĩa handũ ha Mathayo ibuku rĩa Ahibirania nĩrĩo rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau na nĩ wega mũno kwamba kũmenya ningĩ Bibilia ndĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ kana na Gĩkũyũ Bibilia yandĩkĩtwo na Kĩhibirũ Hebrews Bibilia no kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ rĩu kĩmwĩrĩta gĩkũrũ kuma Genesis nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ kĩandĩkĩtwo na Greek koguo na Hebrew rĩ nĩrĩ ũma wa maũndũ nĩrĩ mĩri kiugo kĩmwe harĩ Kĩhibirania rĩ no ũkore kĩna ciugo ingĩ ta 30 tondũ ĩyo nĩyo original rĩu koguo aya mandĩkaga Bibilia rĩ moire kiugo kĩmwe magĩgĩkĩra harĩa na Simon tũkũingĩra thĩinĩ wa Bibilia tũtarĩrie ndũ tũrore wega Bibilia na thĩinĩ na nĩ ndienda rĩmwe tũrĩgĩa na gĩthomo gũkũ na gĩko nĩ Friday tũrĩũkaraga nĩgetha andũ mamenye ũhoro wa ma tũingĩre Bibilia kuma Genesis tũmĩingĩre na Kĩhibirania tũkĩhaha tũmĩtaũre tũmĩrĩkĩrie Revelation nĩgetha andũ matige kũhenio na nĩ njugaga ũguo haha atĩ ningĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ Simon ndũngĩrũgama nafasi ĩmwe nĩguo na nĩkĩo Bibilia we yenyewe yugaga wĩira ti wa mũndũ ũmwe wĩira nĩ wa andũ erĩ atatũ nafasi ĩmwe ndũngĩhingũra nayo kanitha nĩguo nyonie fasi ĩngĩ ĩraiga ũguo nyonie ĩngĩ nĩgetha ĩno nayo ĩhũre mũhũri koguo nĩ wega mũno tũchambue Bibilia na tũmenye nĩguo Simon nĩ ũtũmire rĩu njarie ningĩ mũno rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya maroho na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora mĩrango Simon he mũrango ũkoretwo hinyĩrĩirie andũ mũno andũ arĩa aingĩ mena tatu aya mecoraga nĩ mahũthĩkaga mũno nĩ maroho tondũ ĩyo nĩ mark ĩni ona andũ maratwĩrora haha angĩkorwo wĩna mark wĩna tatu andũ aya nĩ mahũthĩkaga mũno na nĩkĩo ũroraga andũ a mwena ũyũ ũngĩ Simon andũ acio a mwena ũngĩ wa Saitani maita maingĩ mũno nĩ makoragwo na matatu na rĩngĩ we mũrũ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ wathire na kũu ũtekũmenya nĩ njĩra mũthemba ũrĩkũ ũgĩthiĩ ũgĩcorwo tatu ũkĩgerekania ndũĩ mũndũ ũcio acoretwo tatu nĩ ũndũ wa kĩ kumanagia na hau nĩ kamũrango wa hingũra no ũkore maroho kumanagia na hau mũndũ acoretwo tatu mwĩrĩ wothe ndakwĩra ũguo na mũndũ ũratũrera ha matwĩre andũ icio rĩ nĩ ũkoraga nao nĩ marahũthĩka na Saitani ũtukũ nĩ marakomwo nao nĩ lesbians mau nĩ gay nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kamũrango mahingũrire Simon ũgũkĩre nginya nguo ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nguo ciao tauga ona nguo andũ aya Saitani ahũthagĩra mawara Simon no ũkorwo na nguo wambie kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ nguo nĩkĩ kĩratũma niĩ ndirarĩ na maũndũ maya na ndambĩrĩrie kũhũthĩka nĩ Saitani rĩngĩ nĩ gakuo kao wekĩra tauga gĩkora mũndũ ena nguo ĩcoretwo nikoza nguo icio cia gũcoranio ndie no ngĩrora wega nĩ ũndũ ndũkagora na nguo ĩcoranĩtio rĩu kumanagia na hau rĩ tondũ rĩu wĩna maki yao rĩ mwena ũyũ ũngĩ wa devil worship kana wa Saitani rĩ no mahote gũkũbuata na nĩ njĩraga andũ haha nguo cia mũtumba nĩ njega mũno no nĩ wega mũno nguo ĩyo wagũra Simon mbere ĩyo mĩkĩrĩte thiĩ ũmĩhoere no mĩdedicate tondũ ndwĩrekagĩrwo nũ ĩyo kwekĩragwo nĩ mũhoi ngoma ĩkĩragwo nĩ ngoma we mwenyewe nĩ mũndũ wa magongona ĩkĩragwo nĩ ngĩ ũcoke woe nguo ĩyo ũke wĩkĩre ũguo nĩ kũrĩa ndũrora nginya nĩ mekĩraga nyamũ nguo ĩkĩragwo nĩ ngui nawe wacoka uma na kũu atĩ tondũ wĩ mũhonoku atĩ rĩu woka wekĩraga cati kau na watembea nako ũgũkorwo ũkĩrirĩria kwenda arũme na ndũrarĩ na roho ũcio ta rĩu hega video kangĩ ndĩronire mũtumia wĩ rũraya rĩ ena ngũrwe arĩithĩtie ta pet ena nginya ũrĩrĩ rĩu ngũrwe ĩyo rĩ ĩroka ĩgathiĩ ĩgaikara ũrĩrĩ-inĩ ĩkahumbĩrwo nĩona mũndũ ũmũria atĩrĩrĩ alafu mtu anunue hii shuka aende afunikie mtoto wake imagine rĩu maroho marĩa rĩ ũgũkora mwana ũcio rĩu ambĩtie kũrega mũciĩ ũmũkore nĩo na gũkũ cũkũra nĩo mendaga gũthiĩ ciara-inĩ na gũtirĩ kĩndũ agĩte kwao nĩguo tondũ rĩu nĩ kũrĩ na roho anyitithanirio naguo na nĩkĩo tũrenda kũhingũra andũ maitho haha
maundu mothe maria tuikaraga guku thi tuikaraga thiini wa thi ya maroho ugo wagura nguo yo mihoere ona njeru yo mihoere onaga andikiraga urakora nguo coretwo ki dragon gikarite yo ona he mundu irigite Saimo kugura riri ndori icio ndana iguo horo wacio we icio Nego kuheta baohe. Akagura kidori. Ndori ri akamiga sitting. Athie nyumba ri, athie uriri mathi gukoma ri akaigua na kuu riko-ini ngugikorogocanio. Acoka okari agakora ndori iyo maitho ri ndakihoretie thitima ya sitting. Ugakora ati ni raumia tumaitho. Ni urona ka utheri. Na macoka nyumba magaitwo mathi uriri. Niguo. Magaitwo. Rĩrĩa ndarĩirie kahoro kau-rĩ akĩnjĩra atĩ niĩ thĩna wakwa nyonaga taumire ndagũra ndori ngĩmũra thiĩ ũgũka na ndori ĩyo marĩa manene maikaragĩra gĩtĩ mahana nũgũ rĩu macio rĩu nĩkĩo nginya nĩkĩehereirwo gĩtĩ nĩkĩo gĩikaragĩra kũu nĩona andũ aingĩ makomaga nakĩo makĩnyitĩte woi no ndinaiga ciothe nĩ njũru no ĩgũre ngĩ thĩna waku wothe Saimo wambĩrĩrie hau ukorage maundu mangi marahandika thiini wa thi ya kiroho irauma hare tondu ni kiroho ndui ni kiroho kiri kwi nakio na ni ndinoka kugwikira guoya muroreri witu na ndirenda kuga ati ndori ciothe ni njuru ni ngwenda gunyite wega no maundu maingi tugeragira ni ithio tukoragwo tuhingurite tumurango ringi ni kandori kiu wathire ukigura ringi ni kindu wathire ugika ni nguo teyo ona he mundu ungi ndahoyagira wirigite kugura kiratu tukia mtumba agura kumanagia na hau maguru make ekira makiumba maca makiumba riu maria metagwo mateke na ni kiratu tu agura na ni ndirenda kuga ati ni njuru indo icio ndoka kuga indo icio ni njega no undu wothe ureka ri aboke hoere kiratu kiu aboke hoere na rigona mundu akathie gethima ahota gwithima iratu ta 10 na kumanagia na hau no ukore wina mathina ringi ma maguru ugeturwo niki tondu ndui mundu ucio ri ni uragikagira tondu nguo ni kuaga uri ohana na ni ndaigira ukoro na mundu athia kuraga kuo ka mutumbana ni akaharukia na ni ekira na ni athina na ndui nginya gethimitwo ni andu igana hau kai Saimo ri turi nake ni twahoyanaga muno nguo ukira guthii kweganithia ringi wina ka date urenda guthii tathiuka heka goti karia gaku hiku no kota na roho wa umaraya na nona point iyo ugakora riu hiki niwe mararumirira ugakora hiki niwe mararumirira ona gukire chain ugikira tau akire chain ndenda kuga uguo tondu ni maundu ndanagerera ithu he chain twahoyanaga turi anake kendia guoya nayo wahoya hari wekira chain iyo ri wathie nayo naku kuria hiki muhiki uria ukuria ndangikurega riu ni twamenyaga ina kiundu ni kumanagia na hau amikira riu twaturaga tuhoyana uguo anakia gwitu ni moyo uguo aria renda kuga uguo tukahoyana riu ukienda mundu riu urenda mundu tahega chain karehe na mundu renda guthie kuria na haria mama wathi wa muria ndangikurega na nega chain riu ndenda kuga atiriri riu tatuana ngiro chain teyo ina maundu mangi ina maundu mau mangi ina roho wa lesbians wamikira uguo tu kiria gikuharukaga hau ni roho koguo ni wega muno kuhoyagira indo iria ciothe urahuthira ni wega muno tiga kuonaga mwonere oro uguo kuonaga maundu mothe me kawaida asa kwanja gwikanira nguo ni horo muru muno ti wega nguo reke tuike nguo yaku na nikio nginya Paulo ni ahoyagira nguo tondu ni ahoyagira itambaya na igakua anointing tondu ni nguo yaku ni kuaga uri ohana ona Elisha atigirwo gicuka kiria nguo yaku ri ni kuaga uri ohana tauna no njikiraga nguo gaka ndathi hari kare ka Pastor Sam by the way niguo no kore mama iyo ma imo ya Pastor Sam tondu nguo yo yenyewe ni yaragia koguo he maundu turabatara gwithema maundu ma muthemba tocio wagura nguo ri mihoere kindu giothe wagura kirahutania na mwiri ri itikira gukihoera ona ningure kuga nginya andu amagura nguo ici cia thiini cia mtumba ngai agikuhe kiria na njui ngai ndage no nginya kurathime ri tiga kwenda gwikira nguo icio niguo ikira nguo njeru no wambio mihoere tondu nguo tu ya thiini Saimo twarie mari woya nguo ya thiini ndui mundu ucio kana ona arari na cancer ndui arari na murimu uriku ndui kana ni mumaraya ndui kana ni andu akweyendia
na we mutumia wene no kohe kindu hagirira hau to kohe kindu ya kunyita arume ucoke ningi woe nguo iyo uthie na kuu umikire riu kwambia nginya kiko giaku ukore ne giathuka muthuri waku akurire ndoi niki giathire na mbere uge muthuri wakwa menire uguo na ringi ni kaundu wekire ka muthemba toyo koguo ni wega muno mwirore witu tiguo turamwenderia no maundu mothe ni makiroho we no kurota na ndia njuru no andu thini ria tuikaraga ri ni kuri andu a mibango miuru na ni kuri andu maundu moru tawithi ona gutiri andu cietagwo love potion ma love potion mundu uthiaga agetekia ati ane love potion iyo ati akuhutia uguo te no amuma thutha na ma ciekuo bio na ciekuo yes tari ukirora wega tondu ni nduiragia horo muno ri ukionaga ringi uhiki kana kada we ndumenyaga kuria rutaga itoka no ndukamura na mundu utari na mbeca ukarigwa atiriri kare handu akoragwo maigite ni aratiganire na ng'ania riu nyingi ni aroirwo ni gitoka fulani gikoragwo kuna riu nyingi na gitoka fulani riu nyingi na MP fulani we kare ki wina kio we andu ni mathu atari nyamu icio mahuthagira ni mahuthagira indo ta icio riu tatue Saimori he mundu ra kuwin we ndu iguite acoke okia kugeithie na we mutumia wene ona we muthuri wene kumanagia na hau ugukura no ingira box na nikio ni kiroko ndoke no nginya hoera moko makwa no nginya hoera maguru makwa njire mwathani maguru maya makwa kuria megukinyanga mwathani ni ndamatakaza moko maya makwa mundu uria turiona nake ngugeithia mwathani moko maya ni ndamatherithia ndamaihũria mwaki waku ndamaihũria hinya waku riu ri koraga maundu macio matina gutoria no angiko teiguite thini wa thi ya kiroho Saimo maundu macio gukora ni magutoria ugukora kumanagia na hau ri maundu maria wathuire ri nimo wekorire namo maundu maria menete muno ri nimo makumaga thutha tatua wauma hau wathi wakona na andu aya muthemba uyu ngia hura uyu ngi ukote iguite roho cio no gukuingire tondu roho ni ugwatanagio na nikio njiraga andu ni wega muno gukorwo iguite tutikaraga thi oro uguo tuikaraga thi na maroho na tuikaraga thi yo yenyewe Saitani gete giake gikoragwo guku thi no ya harurukirio guku thi ona kuringana ibuku ria kuguuririo ri gete gia Saitani gikoragwo guku kogu iri no nginya tungikoo tuiguite muno na nigetha tuhote guthie na mbere Saimo mbere atuthiite muno ri ni kura gukura ni kwena mundu etagwo Mary Magdalene mamu wa Jesu ni cousin ni cousin ni ka tondu ni mamu wa Johana ya riu ri Jesu kari uria warokire mbirira-ini tene umenye Kristo ni amurutite ndaimono mugwanja ambite gukumirwo ngoma imwe igiri mugwanja ciake Biblia ndetaragiria ciari ciake no uma ne gukonia hathini wa Biblia ambite gukumirwo ngoma mugwanja na nikio Kristo kari athomire ibuku ria Isaia 61 akiwa roho mutheru wa Ngai iguru riako ni angitiririe maguta mutu nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega na ndume andu aria mohetwo mohoro tondu Kristo ni amenyaga atiriri tuikaraga thiini wa thi ya maroho tuikaraga thiini wa andu ya andu mohetwo Saimo omuthe kwi mundu wi hau ratwirorera ni areririria kuma njera ya maundu mangi fulani no ni aremetwo na nikio njaragia maundu maya Saimo kwi mundu muhonoku ona ni pastor ratwirorera ni aremetwo ni gutiga thigara niki gitumite aremwo tondu kindu kia mbeca Saitani ni amuoire akimwikira thiini wa njera ya thigara koguo ni ageragia kuma thiini wa thigara icio no ni aremagwo na nikio tugaga kumanagia mundu tocio ri kiria rabatara ri ni muhonoku na kwahonoka uguo ni twakurirwo no indi tuthiaga na mbere na gukurwo twahonoka ni gukurwo twakurirwo kuma kuri maundu-ini maria matuhinyiriirie no ona o muthenya ri tuthiaga na mbere na gukurwo koguo mundu wothe ri we urathirorera haho na muhonoku ri tuthiaga na mbere na gukurwo no nginya thie na mbere na gukurwo na nikio tuigire atiriri no uhonoke haha no ngo ndina kaundu karoho ka umaraya thiini wakwa ndi muhonoku no ndeigua tiriri kina kaundu karahinyiriria ndina kaundu gaturaga kanyumite thutha riu kaundu gaka niko tugaga atiri gabataraga ukuri nigetha utigithonio na kaundu kau keherio thiini waku kaundu kau ri gacoke thutha waku tondu Saimo twahonoka ri ithio twagirirwo ni kuonekana matunda ma roho mutheru wa Ngai thiini witu koguo angiko matunda ma roho matironekana thiini waku ri hena maundu urabatara gutigithukanio namo
Agĩkorwo matironekana thĩinĩ waku. Nĩguo. Tondũ ndũngĩkorwo rĩu ningĩ wĩ mũhonoku nĩguo ndaigire haha. But ũkorwo ningĩ hena tũmaũndũ tũrakũhinyĩrĩria ta kau ga thigara. Nĩguo. Wĩ mũhonoku hena kaũndũ karoho gotharia karakũhinyĩrĩria. Nĩ maugaga atĩ ona Paulo arĩ na mũigua. Ũcio ti mũigua. Na Simon ndioka haha. Nĩguo. Twaria ũhoro wa mũigua. Nĩguo. Andũ makamaka mũno. Ona Paulo arĩ na mũigua mũthecaga. We ũcio ti mũigua. Simon rĩ. Ngai ndienda kũingĩra maũndũ macio no nĩ tũrĩ ũka haha ngoni atĩrĩrĩ. Mũigua nĩkĩ? Nĩguo. Mũigua ti maũndũ ma mũthemba ũcio. Oguo mareciria. Na mũigua ũcio wĩigĩtwo hau na gĩtũmi. Nĩgetha Paulo ahotage kũhoya. Rĩrĩa wamũrũma ona hĩndĩ ndikwenda kũingĩra thĩinĩ wa topic ĩyo tondũ tũrambia ũhoro wa topic ya maroho. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩngwenda ũthomere ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria haha nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Simon tathomera thĩinĩ wa Mathayo 4. Mathayo. Matthew 4. Ambĩrĩria hau 23. Mathayo 4. 23. Kauga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ Jesu nĩ athire Galili guothe akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao. Akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai na akĩhonagia andũ mĩrimũ yothe na ndwari ciothe iria marĩ nacio. Ũguo Jesu ahonirie nginya ndwari. Nĩ andũ moigaga ndwari nĩ nginya ũtware. No Jesu nĩ ahonirie nginya ndwari. Nayo ngumo yake ĩkĩhunjio bũrũri wothe wa Suriata. Nao andũ makĩmũrehera andũ arĩa othe marĩ arwaru ndwari cia mĩthemba mĩingĩ. Na arĩa marĩ na ruo rũingĩ na arĩa marĩ na ndaimono na arĩa marĩ na mĩrimũ na mũrimũ wa kũgũaga kĩbaba ona arĩa marĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga nake akĩmahonia othe. Rũgamia hau. Nĩguo. Ũyũ nĩ Jesu athiĩ itũũra rĩa Galili. Nĩguo. Acũthĩrĩria rĩ akĩona aingĩrie kwanja thĩinĩ wa thunagogi na thunagogi-inĩ rĩ agĩcũthĩrĩria akĩona kwĩna andũ arwaru mĩrimũ ĩno twatarĩrio haha na nĩ njugaga haha nĩ kũrĩ mĩrimũ ya ndaimono na mũrimũ othe mũndũ ratwĩrorera haha ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩigue atĩ mũrimũ ũcio werwo ũcoke na mũciĩ. Mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ wa ndaimono. Na nĩ ngwenda kwĩra nginya mũndũ ratwĩrorera haha mĩrimũ mĩingĩ ya kĩbaba andũ arĩa ũiguaga nĩ magũaga magatungumanio. Mĩrimũ ĩno ndĩkoragwo ĩ mĩrimũ ya ũngai ya thibitarĩ. Mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩ mĩrimũ ya ndaimono. Na gũtirĩ roho mũru mũno ta mũrimũ ũyũ tondũ roho ũyũ rĩ hingo mũndũ agwa kĩbaba rĩ akoragwo athiĩte gwĩka maũndũ. Nĩ roho wake ũkoragwo ũiyĩtwo na nĩkĩo igua mũndũ ũcio ona ũngĩmwĩra amba gũtherũka memory yake yothe ona acoka. Tondũ roho ũcio wake nĩ ũirwo wathiĩ gwĩka maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na andũ arĩa maratwĩrorera haha andũ a Mombatha na ndienda kuga nĩ andũ othe nĩ kũrĩ ciana ciĩtagwo cia gĩtĩ. Ciana cia gĩtĩ rĩ nĩ ũkoraga mwana ũcio thĩinĩ wa mũciĩ rĩ wa family imwe rĩ mwana ũcio rĩ nĩ kĩrimũ. Nĩ ciana ici ũkaigua nĩ nyonju cina maũndũ cina mawathe. Ciana icio rĩ ihũthĩkaga na maita maingĩ ũkoraga ciana icio nĩ iragwa kĩbaba cia maũndũ ma mũthemba ta ũcio cina mĩrimũ ĩyo ya kĩbaba tondũ icio igagwo hau nĩgetha maroho moka rĩ nĩcio ihotaga kũingĩra mwana ũcio nĩ ikambia rĩu kũhũthĩka. No ndinaiga nĩ ciothe. Andũ arĩa me Mombatha nĩ moĩ ũguo ũngĩingĩra ti mĩciĩ mĩingĩ ũkoraga ĩtarĩ na ciana ici. No ti ciothe. No thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩngĩ ya kĩroho rĩ nĩ mahũthagĩra ciana icio mũno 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 tondũ icio nĩcio maita maingĩ andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa ũthamaki ũngĩ wa ngoma makoragwo maneanĩte ciana ciao koguo makoragwo mendetie soul cia ciana icio koguo body rĩ ĩkambĩrĩria kũhũthĩka. Maũndũ mamwe wĩigua andũ makĩaria rĩngĩ ona ndanaigua andũ makĩaria atĩ rĩngĩ ũgakora mũndũ fulani nĩ mũtongu mũno hĩũ na ithe nduonaga mwana fulani koragwo ũcio akoragwo hana ũguo ũcio nĩ we wekire atĩ nĩ ndinaiga ũguo no ndaiga atĩrĩ nĩ mahũthĩkaga na njĩra ya mũthemba ũyũ. Na Simon kwĩ mĩrimũ ona ĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa ti mĩrimũ ya ũngai ti mĩrimũ ya thibitarĩ nĩ mĩrimũ ya maroho. Na nĩkĩo Kristo aingĩrire kũ thĩinĩ wa thunagogi tondũ no ũkorwo ũgĩthiĩ kanitha no ũkorwo nĩ ũhinyĩrĩirio nĩ maroho ma mũthemba ũrĩa no ũkorwo wĩ mũhonoku tondũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ no ũkorwo wĩna mĩrimũ ya gũparalyze no ũkorwo wĩ mũhonoku no ũkorwo na mĩrimũ ya gũkua ciĩga. Na nĩkĩo Kristo okire na akĩingĩra thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩrĩa
na agikuma ngoma iria ciarĩ kondu kuria na akihonia mĩrimũ na akihonia ndwari omothe Saimo haria tukinyite na mwiroreri witu nikio Saitani enda gutucokia na mucii ukaigua kuoneka kaundu thio tuirie kuma na kuria na kwanyu tondu riu mĩrimũ ni waga riu Saitani enda kumanagia na hau akwohe biũ magongona makwanyu na maundu maria mothe utoretie riu winyitithanie na moto biũ tondu nikio kwina ciama icio ciretwo thio kethe andu twagiru ni gwetha andu taya thio kemenye thio tware kina ni ndienda kuga uguo na ni njiraga andu nginya guku andu aria makanitha gwitu thio racie tondu kuracie ri ni indo ciene aciari aku marite ucio ni thiri no nginya nawe uri he indo cia muthemba ta ucio na nikio Saitani acokete nginya kuracie-ini kuu tondu ni oi ndienda kendia kugweta uguo no reke ngwete hanini tondu ni oi atiriri heka murango kahingurirwo niguo ni andu aria mari mbere itu very true waria ma riu kamuranga na makiga rigo ground tutingihota kweherera riu no nginya wikie uria baba wanyu mekire no nginya ugure mutumia waku no ngirega ofuetagwo ni maundu macio tondu ni muma wariirwo maroho makuria tugaga magwa kabiru makambiriria gukuria we wari indo ciaku na we wari indo cia mwariguo na ndutwarite na ni twaiguithaniirie mbare ya kabiru ithuĩ no nginya turiendagia iretu itu Wiguithanagiria maundu mau mari andu acio hau kabere ri mari andu mendete kuria muno iri mwenjiguaga ndaka niguo Saimo na nikio ndenda mundu haha na no nginya turania atiriri kirumi niki kirumi kirutaga hinya ku tugaga kirumi ni mwario wothe wario mugaru nawe riu ndenda kuingira nigetha ngoni uria maroho marutaga wira ni mwario wario mugaru nawe na kiugo giothe kingiario mugaru nawe ri giikaraga thiini wa thi ya maroho kiu ni kirumi na giikaraga thiini wa thi ya maroho giikara thiini wa thi ya maroho ri gietereire Saimo tondu ki mugaru nawe ageka mugaru na kiugo kiu nigetha Saitani oe kiugo kiu akuhure nakio kuringana na uria kiaritio na kiugo giothe kingiario kiega ri giikaraga thiini wa thi ya maroho niguo koguo nikio he mundu ranjuria atiriri niki gitumaga mwena uyu ungi maundu maria mario moru marute wira na hinya uguo ona ndi ndakuria uguo ni wanjuritie ni tariri Saimo theci ungiuga ni no nyende kuguthwo ni ngari ona ndungikira haria no ungiuga ni no nyende kuona milioni ndungimiona tondu riri Saitani oya kiugo kiu nigetha akihingie ri ni akihingagia na ihenya muno na ningwenda kwira mundu haha uratwirorera ithuĩ ringi turoraga o mwena wa Saitani no ningwenda kwira atiri Saitani ni kingdom ni uthamaki na nitugaga ha muthamaki ti munene gukira muthamaki we mwe uthamaki uria murigiceirie na nikio thiini wa kingdom ya Saitani ni kuri tu agent ni kuri tu miganga na ni uri reforce ni uri refo niguo kuringana na uria ura sacrifice kuringana na uria ureka maundu thiini wa thamaki-ini ucio niguo thiaga ukihambagio ngathi riu Saitani ni ebangaga wega muno mwena-ini uria na tondu ithuĩ ni twaregire guthomithio maundu maya ndirathomithia haha ukoraga maundu maingi ni kuiginwa tuiginwaga na maundu macio ri magatuika migwie ya gutura matuhinyagiririe na mundu wa kuga Saimo gutire maroho neta kuga ati no ndu muna kuga ati othio kari indo cia mwariguo kana hunjie kanitha-ini othio kari indo cia mwariguo we mwenye otari mamu wanyu atari mugure ukuringa thi mau nimo maroho iyo ni njira imwe ya kuonania atiriri tuikaraga thiini wa thi ya maroho na kingdom iria turoga nayo ri ni kingdom ya maroho na matharaita maria ithuĩ turoga namo ri ti matharaita ma gũkũ thĩ ti thimbo ti mĩcinga turoaga na indo iria harĩrĩrie koguo no nginya woe ũingĩre thiini wa thi ya maroho na ũrũe mĩrimũ okorwo nĩ mĩrimũ ĩkoragwo kwanyu ũmĩrũe na njĩra ya maroho na kumanagia na hau ũngĩmĩtoria wega wa mbara cia kiroho ni uyu Saimo ngitoria mbara cia kiroho ni hinya muno mbara wega coka ni ungitoria mbara cia kiroho watoria Saitani athiaga kuhaririria matharaita mangi riu mangi mena hinya gukira mau no iyo ri okorwo ni ya mĩrimũ ri wamĩtoria ni hinya muno wega coka kwanyu ungitoria mbara ya thina kwanyu ungitoria mbara ya ihiko kwanyu ungitoria mbara ya mathiri ungitoria mbara ya rejection ungitoria mbara ya andu kwaga kuhika wamĩtoria iyo bara ni hinya muno gacoka kwanyu ne gacoka thiini wa muturo waku koguo ni wega umenye bara irio rwaga mundu raturorera ni bara cia muthemba uriku ni kio rwaga nakio tariu ri Saimo kwi andu maraturorera haha
na otuko tumetaga roho jinamizi kindu giokaga okaigwo ni kieigirira kuma maguru ri nitagioka gia kuhinyiriria guo giga gukomera ukageria gukira ona ringi mukuriganĩtie na mutumia hau ndungihota kumuhutia mama ndungihota kumuhutia uraigua ukageria kuruta thauti ndungihota wanaigua guo tugitaga roho jinamizi na tugaga ni refo imwe ya kirathi gia thi ya jini okay ni refo imwe ya kirathi gia thi ya jini na oguo gioka kuhinyiriria ri giokaga gikahinyiriria maundu maku na maita maingi giokaga rira wina deal rira urathie kwandikwo rira ciana ciaku iraingira thukuru rira wina kaundu kuhaririirie oguo kia kuhinyiriria ri niguo giokaga gigakuhinyiriria na nikio tugaga deliverance no nginya tutore thini wa muturo wa deliverance agikone gioka saimo no nginya rikumanagia na hauri omenye uria okuma kiundu-ini kiu tondu already he undu gieka thini wa thi ya kiroho gitino kagu ati giguthitore niguo gioka kuhingia gitumi niguo na no nginya umenye gitumi kiu ni kiriku na niko ndera riu murore witu gitumi kiu ni gia kuhinyiria maundu maku niguo no ngikimenya kumanagia na uhoe uregane na kiundu kiu saimo kiundu kiu ni gigukweherera niguo he hindi ni tondu ne njugaga ndiakomaga gwitu ingiinukire gicagiri ni ndaiguaga na kunyunjure ciana ma iririte ngaigua kiguoya ngambia kuga marungu kwina mundu ngageria kurora uguo ngona gutire mundu ngageria kumudia gatawa ati gatawa riu ri ati gaikare kuu gagiakanaga nigetha maroho macio mokari matikae gwika ati matikae kunyona oi ndahinyagiririo na ndaitagwo ona gatawa gagiakanaga hindi munderire brother yakwa na ngwiciria ni aranjindorera na ni muira uhoro uyu tugithie kuhoya toro kwa mundu ungi neighbor ni njugaga kuu twateithirio ni Ngai otukuri tukometeri kiundu kiu giokie na njira nene muno kiu giokaga guturage gikinyita brother yakwa na ni gikinyita ndagika imwe riu ithio gutire ungiteithia uri ungi ndagika imwe ni nene wi ugwati-ini gitunyitite uguo uyu ni aramenya uyu ndaramenya ndi munyite na ni ndiramenya riu na tukira ni gutonanagia atiri kariki tondu anjiri ni tume guku ni tuthame tondu giatunyinyireirie kiu giokaga guturaga imagine njugaga gwabocirwo Ngai we mwenyewe rehe tondu kwaririe mugambo wa Ngai thiini wa kanyumba-ini kau ugithingithia nyumba iria tuikarite nigetha kiundu kiu giturekie nginya radio tondu ni twaniriirie radio hingo yo radio yothe ikihora na radio igithukanga na ni mugambo waiguire na tutiahotire kumenya mugambo ucio uria waiga njugaga ni muraika wa Ngai kana Ngai we mwenyewe atumanire akiuga ciana ici nicio itigarite kwa Wangari aya nio matigarite thiini wa family itu riu ni nani ni ndoka ndimateithie noguo niguo ndoka gutangatha inyu muragera maundu-ini maya o Ngai ucio atuteithirie utuku ucio na akegirie tukue ndoka gutangatha na inyu mutigukua thiini wa ritwa ria Jesu inyu murahinyirio ni maundu maya saimo family njireka gucemania nayo Kiambu aya nao ni gucinwo macinagwo utuku na moranagia migunda nginya moruraga family Kiambu makiugaga matigacinwo ringi matikwenda mugunda ucio tondu ni kuri maroho mamahinyiriirie mathie toro ukoraga ni mwaki mathie toro ukoraga ni mwaki Simon hende njirigite guthie haha Keno Kabati guthie kuingata jini na ikyo mundu wa gukura gutire maroho mundu ucio no nginya gikorwo we mwenyewe ri arahuthika ni roho wa Saitani ate kumenya niguo ndathiite haha Keno kuingata majini na ni mundu waiyete kindu kwa mundu nake kumanagia na hau agatumirwo majini riu kana ciana ciake nicio ciagiagwo ni majini macio kana koyagwo Saimo gakaigwo haria riera-ini gakaigwo haria tukageria guthie gukagucia muhambage na ngathi na nirona gutiri handu kahatite na ni uguthie gukagucia na wakagucia ni ngambata ngathi-ini githiete ihenya ritahana na wakagucia ri Saimo ri ukaigwa he handu kahatite na ni riera-ini na ndurona tondu Saitani na njugaga Saitani arwagira bara yake riera-ini na nikio majini utangimanengere tiri waku Saimo majini ni hinya muno moke makuhurire ground-ini yaku makuhuragira riera-ini ukaigwa ni kuraikio mahiga ni mundu wi miti-ini no matirauma thi itihota gukinya ngathi tondu nicio tiri ni umaregete na Saimo ni turi ukahatwario hinya wa tiri
niguo nĩ ciũĩ gũtangĩkorwo na mũndũ wao kũu ũthikĩtwo gũtangĩkorwo na ground yao hau na nĩ ndaigire haha Saimo na mũndũ ũrĩa ũranjĩndorera haha na ndaigaga haha njihũrĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai andũ arĩa mena majini matiĩtĩkagĩra gũthikwo kwao matiĩtĩkagĩra gũthikwo kwao na ingĩ maigaga macinwo hala ĩni tondũ magũtũra magiaga arĩa tondũ rĩu wathikwo rĩ ũmenye nĩ legal ground hau koguo ithuĩ tiwe mwene majini mau ũngĩthikwo mũgũnda-inĩ gwaku rĩ kĩndũ kĩa mbere kwĩna legal ground kwĩna kĩgongona rĩu koguo maroho marĩa mariumaga mbĩrĩra-inĩ magoka kũgia ciana ciaku magoka kũrĩpa ciana ciaku magoka kũraga indo ciaku na nĩkĩo mamenyaga ũguo makaiga thiĩ ũmũthike na gũkũra ng'ata thiĩ mũkanjine na ndinaiga nĩ othe no ndaiga namba nene tondũ Saitani nĩ oĩ roho kana maroho moru nĩ moĩ tĩri nĩ ũmaregete no ũngĩoya tĩri waku na andũ arĩa manatwara matĩri mao kwaganga kana kwanyu kwanarehe mũganga gwaku kumanagia na hau nĩ wathondeka legal ground ya gũkũhinyagĩrĩria tĩri ũcio Saimo ũtangĩkũrwo ũtangĩhoerwo ũtangĩtigithũkanio na maũndũ macio ũgũkora kumanagia na hau maũndũ macio megũtũra makũhinyĩrĩirie na ndĩraria nginya na andũ ũmũthĩ ũguo na niĩ ndinoka gũgwĩkĩra guoya mũndũ wathire kwa mũganga na akĩrwo atware tĩri he maũndũ merĩ mahanĩkaga kĩndũ kĩa mbere nĩ tĩri waku gũthaha ũndũ ũcio ũngĩ nĩ indo ciaku gũkua Saimo ona gũkĩrĩ andũ indo cia thakame gũkĩrĩ andũ nginya maratwĩrorera haha agũraga ng'ombe ĩna iria rita 20 aca aoka gwake rĩ ĩkaumaga 3 na akĩgũra kũrĩa ĩrarĩ na rita 20 nĩguo oka gwake gathiĩ ũguo rita 20 ĩgathiĩ ĩkahenja ĩgakua tondũ thĩinĩ wa tĩri-inĩ wake rĩ nĩ mũrume na nĩ mũthahu na kwanarutĩrwo magongona na nĩ wega mũno kũmenya ũngĩhota kweheria legal ground wambe weherie kĩrĩa kĩngĩtũma Saitani akũhũre Saimo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũikaraga ũngĩkora kwĩna maũndũ ũtaragiginyana na nĩkĩo ndaigire haha nĩ kũrabatara nginya thĩinĩ mũndũ wa family ũgũkũrana na amenye kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ wa family oe tĩri wakwa aũndedicate Saimo tondũ niĩ tĩri wa gwitũ nĩ njugaga ũguo na andũ a gwitũ arĩa me haha niĩ gwitũ gũtiakũraga kĩndũ gwaciaraga indo ici ciĩtagwo rũthirũ na he hĩndĩ Ngai andeithirie Saimo mũraika ndiũĩ kana ndakwĩrĩte ũguo mũraika agĩũka nyũmba agĩũka nyũmba na niĩ ndonire nĩ wega mũno ndonaga tarĩ mũndũ ũguo tũrona no rĩrĩa kũrĩa mbere gũcemania na mũraika kana mũraika kũnjerera akĩingĩra nyũmba wega biũ agĩcoka akĩnduta thĩinĩ wa gĩtanda akĩnjĩra tũthiĩ metha-inĩ akĩnjũkĩria akĩnjĩra ndĩrenda ngwĩhe maũndũ maya nĩmo makũgiaga akĩnjĩra rĩrĩa waciarirwo rĩ nguo ciaku nĩ cioirwo na igĩthiĩ igĩthikwo hau wakĩte nyũmba na rĩu ndĩrona nĩ biũ ndĩrona rĩu nĩ Saimo ũguo tũrarie nawe na imagine mũraika ũcio rĩ ngĩambia kũria mũtumia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ egũkoma kũ no niĩ ndiahotaga kũmũface maitho ndiũĩ kana nĩ mũraika kana nĩ Jesũ tondũ maitho make mahanaga mwaki no twaranagĩria ũguo tũraria nawe Saimo ngĩambia kũria mũtumia atĩ ngĩcoka na kũria atĩrĩu nĩgetha tondũ nĩ tũgũcereirwo nĩ mũgeni rĩ tondũ wacereire manũa rĩ tuone harĩa egũkoma akĩnjĩra tiganani na mwenyewe ũtheri wake aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ũtheri tũtiabatarire kũmundia tawa ũtheri nĩguo mwenyewe wamũmũrĩkagĩra koguo niĩ ndabataraga ũtheri wake na rĩrĩa mũico o ũguo okire rĩ ndonire adisappear na akĩehera na hingo nĩguo rĩu ndokĩrire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngĩona rĩu ngĩoka rĩu mwĩrĩ-inĩ ngĩambia kuona maũndũ maya rĩu ngũmonaga na njĩra ĩngĩ na kĩroko ndokĩra rĩ Saimo ndakorire nguo ciakwa o harĩa mũndũ ũcio anjĩrire ithikĩtwo ho na nĩ tũkuo twakwa ndĩ mwana na tũkuo tũu twagũrĩtwo nĩ cũcũ kwaheanwo mbeca cia kahũa 1994 ciaheanĩtwo nyingĩ mũno cietagwo ndora na gakuo kau tũkĩoya ũguo twarĩ tũthuti kanyatha na gacati tũgĩthikwo kũrĩa tũgĩthikwo rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ koguo mũtũrĩre wakwa wa wana wakwa na destiny yakwa kumanagia na hau nĩ yathikwo na yarongorerio maũndũ matarĩ mega na Saimo ndaumbũrie maũndũ macio nĩ ndaciumbũri o hau mũraika ũcio kana Jesũ kana Ngai ũcio wandwarire hau nĩho ndakorire na ngĩciumbũria na ngĩcihoera mũno na ngĩcendekete na ngiuga kũngĩkinye kwĩna magongona maru narutĩrwo handũ haha kũngĩkinye kwĩna nongorio ciana rongorerio handũ haha nongorio icio nĩ ndacithũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
Ko ndenda kuga tiri wa gwitũ wa narutirwo magongona nie ndĩ mũnini kwĩ mũthuri okaga gwitũ wetagwo Mwangi wa Ũtukũ Okay. na ndĩ njĩrĩgĩte kwĩra cũcũ ũguo okaga ũtukũ na togo ngaigua cũcũ mauma na kũu nja agoka tĩkĩruta magongona na ithuĩ tũtiarĩ nginya ngũkũ twarĩ athĩni mũno no nĩ ndonaga ngũkũ njirũ ĩigĩtwo rungu rwa rĩrĩ na ngũkũ ĩyo rĩ ĩrĩrĩ ũtukũ ĩrĩthĩnjwo ũtukũ na kumanagia na indo cia thakame gwitũ igĩtũrega tondũ tĩri wa gwitũ anarutirwo magongona na rĩu ndoka kũmenya maũndũ maya ma kĩroho rĩ ngĩambĩrĩria kũhoera tĩri wa gwitũ ngĩambĩrĩria kũndedicate ngĩambĩrĩria kũtangatha atĩ tĩri ũyũ nĩ mũrathime magongona marĩa mothe mararagia Saimo nĩ ndamathũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tĩri wa gwitũ rĩu wa gwakwa ũgĩkũrwo ona ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩ tĩri mũno rutanie andũ gwitũ arĩa maranjĩrĩra nĩ moĩ ũguo nĩ tondũ nĩ ndamenyire maũndũ maya ma kĩroho tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho andũ arĩa matũrigicĩirie na kũrĩa mbere arĩa aguka witũ na cũcũ witũ andũ acio matiarĩ andũ ega nĩ maingĩranĩtie na maũndũ mangĩ moru na Simon ũngĩhonokera kũ ona thiomi na thiomi na ũihũrie atĩa ũtarĩ warũa na ngoma ya kwanyu Simon ya Nairobi nĩ gagũtoria nĩguo ũtarĩ warũa na ya kwanyu ambĩrĩrie kuona thĩna waku nĩ ũrĩkũ mũrori witũ ambĩrĩrie kuona nĩkĩ kĩeragia kwanyu nĩ maũndũ marĩkũ Simon ngomakie mũno hau haitũ harĩ na mũtwe wetagwo Mwenyere Mwenyere rĩ nĩguo wehoreirwo mũcurio hĩndĩ ĩrĩa ciothe ndĩiguaga gũgĩkinyangwo ũtukũ rĩ demon icio kana maroho macio rĩ mambaga gũka mũtĩ-inĩ ũcio tondũ kwĩna ota kwĩna kĩgongona gĩthondeke hau kwĩna kĩgongona kĩraria kwĩna legal ground yao koguo no nginya mangĩgera hau na nĩ ndaigire haha ithuĩ nĩ ithuĩ tũheaga Saitani kũrĩ gwa gũtũhũrĩra koguo ũngĩhota kũmomora maũndũ macio ũngĩhota gũthaka atĩ na maũndũ macio he maroho matagakũhinyĩrĩria koguo he mĩrimũ ĩngĩ ona ũngĩthiĩ thibitarĩ Simon ũtangĩhona ona wĩ mũhonoku no ũhinyĩrĩrio Simon thomera haha tu Mathayo 7:22 Mathayo 7:22 Abilia 21 tu Mathayo 7:21 haya ikauga atĩrĩrĩ to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũgatonya ũthamaki-inĩ wakwa no nĩ ũgatonya ũthamaki wa igũrũ no nĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa baba ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga mũthenya ũcio aingĩ githĩ tũtiarathaga maũndũ na rĩtwa rĩaku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũkaingata ndaimono na tũkaringa ciama nyingĩ hĩndĩ ĩyo nĩngamera wega atĩrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ ona rĩ eherai harĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga ũũru Simon haha nĩho njugaga nĩ wega gũkũrana nĩ wega ũkorwo ũkĩdiscern tondũ kuugana nĩ ndoka haha na nĩ ndĩraringa ciama Simon ti kuonania atĩ njũkĩte nyumĩte kwĩ Ngai nĩ wega mũno kũdiscern tondũ twĩ matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa Musa aringaga ciama Farao we mwenyewe no aringaga ciama itingĩtũma atĩ tũmenyeke tũrĩ ahonoku nĩ matunda marĩa tũigire ma roho mũtheru wa Ngai marĩa mangĩkorwo thĩinĩ witũ na ũrĩa njugire haha no ũingate ngoma na wĩke maũndũ maya mangĩ mothe no mwathani akorwo atarĩ hamwe nawe nĩ wega mũno kũdiscern ona inyuĩ mũhunjagia haha ona inyuĩ mũrahunjia haha ona inyuĩ mũtaingataga ngoma na ithuĩ tũingataga tondũ niĩ ndigatiga gũcingata na Simon niĩ ndĩcingataga nĩ tondũ wa ũrĩa cianageria kũnjĩka nĩwanyita nĩkĩo gĩtũmaga ngorwo na ũiru na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa Simon thomera ĩno tu rĩu nĩ Jesũ Mathayo 8:27 ikuga atĩrĩrĩ andũ acio makĩgega makĩũria atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ atĩ ona rũhuho na makũmbĩ na maĩ nĩ imwathĩkagĩra rĩu nĩ Jesũ nĩguo ũyũ nĩ Afarisai maronania atĩrĩ mũndũ ũyũ karĩ ũ nginya indo ciothe rĩ nĩ imwathĩkagĩra noguo nĩguo Simon twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũyũ nĩguo mũtũrĩre wa andũ a Ngai indo ciothe nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ wĩna wathani indo ciothe rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũgwathĩkĩra tondũ ithuĩ rĩrĩa twehonokire rĩ twatũkirie Kristo thiĩ hau mbere Simon thiĩ hau mbere tu
riria akinyire rugongo rwa bururi wa Agadariri agitungwo ni andu eri mari na ndaimono moimite mbirira-ini mari na uru muingi muno ati gutire mundu ungiagerire njira iyo nao makianirira makiuga atiri urenda atia na ithue we muru wa Ngai woka guku gutunyarira ihinda riria riamure ritanakinya koguo nacio nĩ ciũĩ ũguo ndaimono kwĩna ihinda rĩamũre rũrũ rwa ngũrwe rwarĩithagio handũ hatarĩ haraya na hau marĩ nacio ndaimono igĩthaitha Jesu ikĩmwĩra atĩrĩ akorwo nĩ ũgũtũingata-rĩ tũtũme kũrĩ rũũru rũrĩa rwa ngũrwe nake agĩciĩra atĩrĩ thiĩi nĩ ũndũ ũcio ikiuma igĩtonya ngũrwe na ruo rũũru ruothe nĩkĩ kĩangenia rũgĩkũrũmĩrĩra rũgĩikũrũka kĩharũrũka-inĩ na ihenya rũkĩgwa iria thĩiniĩ rũgĩkuĩra maĩ-inĩ. Simon reke ngũhe ũhoro ndakena nĩ rĩrĩ nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe tũtanathiĩ nĩ ũrĩa Jesu erire akũmire ndaimono icio thiĩi tũgũciĩra rĩu nĩndamwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa thiĩi tondũ ena wathani nĩkĩo tugire harĩa no nginya ithuothe twetĩkĩra Kristo rĩ wathani wĩ thĩinĩ witũ na wathani ndwĩkĩrirwo haha twathage ngũkũ nĩ twathage ndaimono na nĩ kwĩra mwĩroreri ũratwĩrorera haha rĩ andũ aingĩ nĩ marũaga na basi ĩno no reke ngũtarĩrie ũhoro wayo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Agadariri rĩ nĩ kwarĩ na maroho maingĩ mũno na nĩkĩo kwarĩ na njĩra yao o ũrĩa tũigire haha maroho Simon marĩ territory yamo ona nĩ tuona gũtirĩ mũndũ ũngĩagerire njĩra ĩno no thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Agadariri ĩno rĩ ndaimono ici rĩ ciarutagĩrwo sacrifice ngũrwe ciathĩnjagĩrwo ngũrwe na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa cionire mũrũ wa Ngai rĩ ciathĩnjagĩrwo ngũrwe na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa cionire mũrũ wa Ngai rĩ ikĩmũria atĩrĩrĩ ũrenda gũtũingata ihinda rĩrĩa rĩamũre rĩtarĩ ikinyu na nĩrĩo rĩrĩ rĩu tũrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩamũre rĩa gũkũũma ngoma koguo nĩ ciamenya nĩ kũrĩ ihinda ritũ rĩgoka rĩa kũninwo na nĩkĩo Kristo hĩndĩ ĩrĩa aheire arutwo ake rĩ wathani rĩ amerire atĩ thiĩi mũhunjie thĩ yothe na mũhonie andũ mĩrimũ ĩrĩa mĩũru na mũriũkie andũ arĩa makuũ na mũingate ndaimono koguo nĩ ciamenyaga nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ wetagwo Samũri agoka na nĩ agatũkũma rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩamũre nacio na Kristo rĩ ikĩmũra atĩrĩrĩ mwathani twĩtĩkĩrie tũthiĩ thĩinĩ wa ngũrwe koguo yamũria atĩrĩrĩ tũcokie twĩtĩkĩrie tũthiĩ thĩinĩ wa legal ground itũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũigĩte gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũtũũre na nĩkĩo Kristo aciĩtĩkĩririe agĩciĩra ithiĩi na ciaingĩra rĩ ciatonya thĩinĩ wa ngũrwe rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga wega ngũrwe rũri rũgima ciothe ikĩitĩrĩra rũĩ koguo Kristo amenyire atĩrĩrĩ ngũninanĩria ndaimono ici na sacrifice iria itũmaga itũũre kĩrĩa gĩtũmaga cikare muoyo rĩ kĩrĩa gĩtũmaga cigĩe hinya rĩ kĩrĩa gĩtũmaga ithamake rĩ nĩkĩo ngũnina na nĩ wega mũno kuuga ũguo haha na Simon nĩ njugaga wega mũno kĩrĩa gĩtũmaga maroho makũhinyĩrĩrie rĩ nĩ wega mũno kũmenya nĩkĩo kĩ o ta ũrĩa Jesu amenyire ĩno nĩ ngũrwe nĩcio itũmaga maroho maya matũũre rĩu kĩrĩa gwĩka ngũnina kĩgongona gĩkĩ nĩ wega mũno kũmenya atĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu gĩkoragwo kwanyu kĩu gĩtũmaga maroho makũhinyĩrĩrie hihi nĩ gũthĩnja hihi nĩ kũruta nda hihi nĩ gwĩka maũndũ ma waganu hihi nĩ maũndũ weingaririe na motekũmenya hihi nĩ andũ magũtwarire kwago hihi nĩ andũ magũtwarire kwa nabii maheni wambĩrĩrie kũmenya maũndũ mau na ũngĩmenya hau rĩ kĩgongona kĩu rĩ gĩtũmaga maroho moke rĩ Simon kĩgongona gĩtingĩũka ũrĩa tugire haha nĩgetha gĩkũhinyĩrie kĩ handũ koguo kumanagia na ũngĩmenya hau rĩ kĩgongona kĩu rĩ nĩ kĩaga hinya wakĩnina rĩu koguo maroho nĩ makaga handũ ha kũrũgama maroho nĩ makaga kũndũ gwa gũkũhũrĩra maroho nĩ makaga kũndũ gwa gũgũtoria na andũ aingĩ Simon haha mangĩĩtĩkĩra ũrĩa tũraigire haha meĩtĩkĩre thĩna wao no ũngĩthirĩra kumanagia na hau no ithuĩ tũtũũraga na maũndũ haha andũ mahithĩte maũndũ matiendaga kwaria matikoneke ta marĩ agũrũki matiendaga kwaranĩria na andũ arĩa angĩ matikamenwo
mwaro ithe witå kabomenwo no thä na å cio å kweherere kabomenwo no å gatiga bamä yaku na thayå kabomenwo no å gatiga bamä yaku na gä keno reke tå thå kangie kä gongona kä u rä ngä ona nä mbeca ngai akå ngai akå rathime ona ndå ingä tå korwo no mbeca icio mationete na mbeca ä rä a njagä rä ru akä rä guo andå marakenda gå tonga na ihenya ndä na andå atatå ngoretwo ngä hoera ngäaria maå ndå maya nä njå å horo wamo andå makoretwo kwa Illuminati na å mwe ndä rahoyagä ra njä raga mweri å nä guo araheagwo milioni 3 eka atä ahingia mission yao na nä kä wonaga andå arä a meruo na mbeca andå arä a rä kwä andå meruo tå metaga andå ngam ona no må tinde nake na mbeca nyingä må no na ndangä kwä ra rä a karigå kaba å kue nä ng'aragu andå acio nä njå nä kä gä tå mi makona ruo tondå kä ndå kä a mbere nä moä mbeca ciao ciumä te ciana nä moä maå ndå marä a mekaga å tukå rä u koguo agä kå he ena thä na må ingä må no no må ndå å rathimä two nä Ngai na njä ra ä rä a njega na ä rä a yagä rä ire må ndå å cio ndarä rå u tondå ona ndoä ndå ngä hota gå tarä ria Caimo utonga waku kå rä a umä te må ndå wothe å rathimä two nä Ngai na njä ra njega ndahotaga gå tarä ria indo ciake kå rä a cionekete ekoraga må rango å cio wa gå tonga kana wa gå therema å må hingå kä ire no kwä andå mangä hota gå tarä ria ndekire å ndekire å ndekire å nä mwana ndendirie nä maitå ndendirie nä bratha yakwa ndendirie koguo må ndå å cio nä arä ruo ona å kä ra indo ciake na andå ta å cio rä ngä angä tä kä ra maå ndå ta maya Caimo tå kå me ngoma ä yo maå ndå macio no mathire no å honoke na nä kä andå mageragia gå thiä kanitha tondå nä akinye akä ria raici agakä menya no athiä kanitha rä agakoraga tondå maå ndå marä a rä ndarä etä kä ra kwä yaria rä na kwä na kä gongona ambararirie rä bado nä må honoku no maå ndå make no mara må hinyä rä ria nä må honoku no arakomwo nake å tukå nä må honoku no araigua karoho ka lesbian karä thä inä wake tondå ndarä areka tå thå kangie kä gongona kä u na nä njugaga kä gongona gä tithå kangio na mbeca na gå tirä mbeca ingä thå kangia kä gongona nä njugaga haha tondå haha nä ho andå makinyagä ra makera makaiya andå makambia mwe tondå wathiä te kwa må ganga rehe mbeca cirani gå tirä mbeca ingä hota gå thå kangia kä gongona no hinya wa Ngai nä å hotaga gå thå kangia kä gongona nä tondå twä na hinya na wathani na rä kä o ndenda kwarä ria nginya må ndå ranjä ndorera haha angä korwo waneka maå ndå-inä maya mwarä wa ithe witå tiga gwä tä ka gå kwä na maå ndå maya å ka å ngore na ndä rä mbeca ngå gwä tia ndigå kå rä atä å hande milioni 30 atä nä getha maå ndå maya makweherere hinya tu wa Ngai nä å kå hota gå kwohora no gå kå re kuma maå ndå-inä maya Caimo andå acio nä makoragwo na hena mbeca å ngä tiugä kaba maroho mau matå re makå gia no nä ngenaga må no nä we Pastor Sam nä å guo heanaga kiugo kä a Ngai haha na maå ndå marä a å heanaga haha na å gakorwo Ngai nä agå thurä te na gakwamå ra ndå ragerera gacira kau rä ngä kanagererwo nä andå aingä tondå rä u gå korwo hunjä tie kiugo ta kä u rä nä hinya må no wä igue må hunjia hunjä tie kiugo ta kä u na nä agakwä ra andå rä u å rabatara gwä ka nä kå ruta igongona iritå må no må no må no må no må no nä getha maå ndå macio marakuma thutha magå thire na wambie kå njä ra nä wekä ra gatiru hau na namba yakwa å kamera tå ma rä u tå ma igongona ruta igongona na andå acio mangenagia acio amwe marutaga igongona tondå tarä we må ndå wanjä ririe atä rä rä arahå rire thimå on Saturday or Friday akä njä ra Caimo niä he munjia ngoretwo ngä thiä gwake ti gå thiä gwake nä kuona na monanä re å guo online na ndamå hå rä ra thimå nä ahå rä ra thimå anjä ra atä rä rä hena maå ndå maranyuma thutha na hena mbara kå ngora rä u nä anjä ra ndå ta igongona na kå njä tagia 19,000 ngä må ria atä 19,000 rä u nä ciakä niä ndiå no rä u rä rä a ndamwä ra ndingäona mbeca icio rä anjä ra ndå me kä rä a ndä nakä o kirema ngä må ria atä rä rä Ngai karä må hunjia må tu atä ndararega nginya kä rä a wä nakä o ona igana rä u we wamwä ra wä nakä ni ndamwä ra no nyonire 2,500 anjä ra nyambe ndå me au ni ndarogotagwo thi rä u nona må ndå ta å cio rä na baithe nä angä ndamå rire rä u nä watå ma ndinakorwo ndatå maä ndauga nyambe ngå hå rä re thimå tondå nä nguonaga tathikä rä ria kwaria ma må ndå å cio nä angä atå mä re mbeca ta icio ndakwä ra Pastor Sam
maundu maria waragia haha kana maundu macio waria haha korwo bibiu ni ta mekorwo gutongoretie kana horo wa guthondeka mbeca ureciria ni andu igana maragerera maundu macio raria haha ni mbeca cigana ungithondeka na kana ni na ithia andu matitongetie na maundu macio na ni uruma na ni uru no Ngai agakorwo ni aguteithitie na ni ngukuhoera Ngai muno tondu ni ngoretwo ngihoya Ngai ngera Ngai ni ndirenda he ahunjia aria mari kuhunjagia na mana roho okorwo ni kurutana mararutana urutani uyu metigirite Ngai maundu maria mange Ngai uri mekagira ri mekagira ni undu wa kwenda no ti mundu uke haha hena ni na kiugo kia Ngai nigetha etongie nakio nuona tondu menye mundu uri uguka gwika uguo na ni ndiri oho itari-ini riu ni ti muheire platform haha riu ni hoyaga Ngai muno ngamwira ahe tu ahunjia tukahunjagia Ngai taru ni ti kuhunjia hunjagia na Ngai ndari anyimagia kuria nima wira uyu ndutaga wa Ngai tondu wira ndutaga wa Ngai ri na ithe Ngai ndandamagira njira o guku niguo ma na tondu mwiri wa Kristo wena pati nyingi ri we nawe unge itemiru ria kwore ria kwiraga andu aya ma Ngai ari tuheaga muno muno na ndagatwagira rikana uguo ningenaga muno niwe Simon ne njugaga atirire gutuna miori hau ni ngoragwo na ndo ona thiini wa kanitha-ini gwitu kwina andu mahana uguo mana njira nie pastor nie mbeca iria ndutite ona nderaga ringi muhunjia witu kuria ndathomaga ngamwira ringi ndina akanjitie igongona aigua ngikinya mucii ngamwira ni nyonire ona agiraga na nguo cia toro Ngai agatengera akauma na nguo cia toro agirite igongona inyu muratwirorera haha na andu a Ngai ethai Ngai uria wama na mutige kuhenio na ni ngucokera haha wega Ngai ina bata na moyo waku angiko ni kuheana kuheana heana kuringana na uria waiguithika tondu Ngai ni aragia na kuma na thiini witu no ti tondu ni wetio ungitio yo ni biashara na Ngai ndari biashara-ini ya muthemba toyo no gutura urutaga magongona na ndui mundu ucio nake ri kuria arutaga magongona mau tondu nake toko gwikundu etagio magongona tondu ni mathia nginya kundu guthikwo ndakirirwo atiriri ndireririrwo no iri ni gitukanaga na andu muno akinjira ahunjie kana andu aingi mekaga uguo taru njire ati he muhunjia fulani ucio mbeca iria cia hothwo ri he kundu atwaraga kanengero ingi uguo ni thigino yanyu athioya mbeca iria muthukumite mukanoga nacio no riu akanewe ingi riu ndakuhuthira nikieka tigongona ni igongona ruta na munyita ini riu ri kwa kumanagia na hingo yo ri urageria gwika maundu mothe na mbeca ciaku uricitwaraga kuu na he mundu anjirire uguo ati ageretie kuma kanitha ati angiuma kanitha kuria athiaga na niwe ni kwa maundu macio athiaga agathina riu ningi ari boss acoke kuria nigetha one wira angiko one wira na angiko wi hau na ni uigwa mawi muohe na maundu ma muthemba tocio na inyu ahunjie mwikaga uguo Ngai ni aroka kumutwira na agakumutwira ni agatwira ruciaro ruria rutumaga mwiki uguo na nikio gutwirwo magutwirwo na ruciaro ru na nikio na njuga kuhonoka kwega ni guku mundu wetagwo Sakayo ahonoka ri aigire ni mundu uria ndunyite indo cieke ngumucokeria kindu kingi tondu ni etigagira consequence ya maundu maria ekaga na riu ayu andu aria mwekaga maundu ma muthemba toyu tamaka Ngai ni akamucirithia undu uyu no mukarihira tigai kuhinyiriria andu heana ikiugo kia Ngai Ngai ucio amwitire thiini wa undu-ini uyu ri angigatuma muri ri ni ndangimuma irio ndakamuma irio ndaimaga nyoni na ndirimaga na ndihandaga iwe akiruta wira wake matiro ndangikuma ni Simon ndirutaga biashara muthemba uyu na ndinoka hakwigathiria kana kwi market tondu oko he kundu thuire ni undu wa muthemba toyu ni Simon ndanetio na nie ndanaruta no kuraga mathina mareka atia marakuma thutha tondu mundu ucio wagwitie maundu macio ri roho mutheru wa Ngai ndari thiini wake na nikio roho mutheru wa Ngai ndangimuiguithia no ni kuri na roho muru uramo operate niguo riu undu ucio ni nduguthuire na ngoro yakwa thiini undu ucio ni nduguthuire angiko ni kuhe okuhe hene tondu Ngai ni akuiguithia uguo no ti tondu ndakwira ati rehe 7,000 na 777 niguo ndicio cietagio kana 300 kana 310 kana 300 na mbegu ya 310 ucio ni uganga no kaundu imagine mundu agathia agaikara thia ageciria kaundu agoka akera andu sasa nataka upande mbegu ya 310 na wandu mutura muhenagio nginya ri andu angihinguka imaitho no koraga ndinenda kuga uguo okoraga andu akuhenania ri mena andu ingi gukira andu aria maragia ma macuragia kindu gitagwo karati no nongerera kunyita nguku
ndũngĩmĩonia ũrenda ona mũhiki no nginya mũheni ũngĩ korwo wĩna bata nake ũngĩmwĩra ma ndangĩũka rĩu tondũ aya nĩ maheni mecama rĩu matiendaga harĩa maraigua kiugo kĩa Ngai niĩ hĩndĩ kũrĩa nĩgetha tũthamĩre tũke horo-inĩ nĩgetha rĩu tũke kũgitũ rĩ mwena wakwa kwarĩ na kanitha rĩu tũgakorwo twĩ na kanitha igĩrĩ cikuhanĩrĩirie no niĩ maũndũ marĩa ndonaga rĩ nĩ ndonaga maũndũ moru mũno nĩkĩo gĩtũmĩte mena maũndũ ma mũthemba ta ũyũ mũndũ ũcio okaga ndimanyaga nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ maĩ nginya kanitha-inĩ gwitũ thĩinĩ nginya rĩmwe ngamũkora mũndũ akĩhĩtũka maĩ mĩaki ĩrakio kũu nginya nguo cia andũ ikoragwo kanitha iratũ cia andũ ikoragwo kanitha ta rĩu ũngĩkora nguo kanitha igĩka atĩa Saimo nguo cia andũ ithe tigũkĩonania ũcio nĩ muganga ithe tigũkĩonania kwĩna nongorio ithe tigũkĩonania kwĩna maũndũ kwĩna cioho irathiĩ na mbere na ũkoraga kanitha icio cihũrĩte andũ ũkarigwo atĩ maũndũ ma mũthemba ũngĩ andũ a Ngai hingũkai maitho andũ a Ngai tigai kwĩtĩkĩra kũhenio rĩngĩ tigai kwĩnyitithania na magongona mũtũkahota kuma kuo angĩkorwo wĩ hau nĩ ũraigua mama no wende kuma ũndũ-inĩ ũcio ngora kana ũkore mũhunjia ũrĩa ũhunjagia ũhoro wa mamekuo mwĩre gũtigithũkania na maũndũ ma mũthemba ta ũcio na nĩkĩo njugaga niĩ ndiohete mũndũ kanitha ũngĩbatara kuma kanitha thiĩ Ngai nĩ ekũrehe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kahinda-inĩ kau rĩngĩ ũrokĩte gwa kahinda no kwĩ andũ matũraga mohaga andũ kanitha ũkamoha andũ kanitha mamarutagĩre magongona nĩgetha atĩ mũndũ ũcio ndakae gũthiĩ na wathiĩ ũkamũruma ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo mũhunjia na aratwĩrorera mũhunjia ũthĩ ũrumanaga ti ndahũthagĩra hinya wa Ngai na ti wa roho ti wa thamaki tũkũthiaga na angĩkorwo wanarumĩrwo nĩ mũhunjia kĩgongona-inĩ thiĩ ũgoka kanitha-inĩ na niĩ ngũrathimĩre kĩgongona-inĩ angĩkorwo wanĩrwo ndũkanateithĩka thiĩ ũgoka ndangathe nĩ ũgũteithĩka kai Jesu ũcio ũratungata nĩ ũrĩkũ ũcio ũragwĩtĩkĩrio thiĩ ũrũgame kĩgongona-inĩ ũrume mũndũ nĩ ũru mũno Jesu nĩ thayũ acio nĩ rĩrĩ Saimo twarie haha na tũtirĩ mũndũ tũrokĩrĩra na tũtiuma thĩinĩ wa topic-inĩ ĩno no nayo tũrĩ o topic ya maroho tondũ andũ acio nao mahũthĩkaga nĩ roho mũru roho mũtheru na nĩkĩo tugire nĩ wega mũno gũthimaga maroho ũngĩona ndirĩ na matunda ma roho mũtheru wa Ngai itunda rĩa Ngai nĩ wendani nĩ gũkirĩrĩria na nĩ thayũ no ũngĩona atĩ mũhunjia ũtindaga akĩrumana ona kĩrathimo ndarĩ tondũ ngoro yake ĩihũire irumi ĩni ndũngĩrutaga kĩrĩa ĩnakĩo ona gũtirĩ gĩthima kĩngiuma maĩ mega na kiume moru kĩu nĩ kĩna maĩ moru gĩtingĩrathima wow thank you mũno Pastor Sam nĩ maũndũ macio waragia gũkũ tondũ rĩmwe niĩ rĩmwe njikaraga ũguo kwanza rĩngĩ ta rĩu tondũ rĩngĩ nĩ nyingĩraga TikTok ũguo ngona sarakasi iria cirekwo nĩ ahunjia na mugaga Kenya nĩ kũrĩ nĩ ciĩtagwo kakara mugaga Kenya nĩ kũrĩ kakara Kenya gũtirĩ kakara no na ahunjia a mabũrũri maya Nigeria na South maũndũ marĩa mekagwo kũu Pastor Sam ũkĩrigagwo ici karĩ ng'ombe kana nĩ ndũ ici ũrayu nĩkĩ na kanitha behana ũũ ũkona maũndũ marĩa marekwo karigwo atĩ rĩu ũkona pastor anyuokĩte aroka tarĩu he ũngĩndonire aroka akagũithia mũndũ agekanga kaũndũ kau ũngĩoka kagũtha mũndũ iteke tĩ roho mũtheru what kind of nonsense is that na andũ maikarĩte hau kuma mathikĩrĩirie mahenio Ngai arohingũra andũ aya maitho na ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩ-insist gũkũ mũno Pastor Sam andũ ĩtĩkĩre gũthoma Bible nĩguo ma na he ũndũ ugire niĩ ona nĩ ngwenda twambĩrĩrie session ya rĩrĩ tũgokaga haha Pastor Sam ũmũthĩ tũrathoma Genesis verse 1 nginya hana nĩguo nĩ gũkinya atĩrĩrĩ nake Ngai akiuga bla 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 tũkehe ithaa rĩmwe na nuthu ũgatarĩria tũgathiĩ nĩguo rũciũ tũgoka ũkahunjia rĩu rũngĩ tũgoka tũgathoma Bible arĩa matathomaga Bible kana arĩa matarĩ na hihi na mathaa ma gũthoma Bible na meroragĩra gũkũ rĩ makaiguagĩra gũkũ ũguo nĩ tũgwĩka Saimo ndĩrecirĩtie ũguo tũgĩona ko nĩ hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ na tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima na indo cia life rĩ tũgoka haha andũ makoria ciũria tugathomithia Biblia tukamĩrehe na Kĩhibirania tukamĩrehe na Kĩgreek mũndũ ndakahenio rĩngĩ nĩ tũkũmenya ũma wa kiugo ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũno nginya rĩu nĩ ndaigua wega ndakena rĩu nĩ ũgũtũma thiĩ ngũre kamera ingĩ tũrĩũkaga haha ta ithaa tũgoka live andũ makoria ciũria harĩa Saimo tũkahoera andũ aya tũkamarathimithia nĩkĩo Mwathani aheanĩte platform ĩno na gũtirĩ mũndũ ũkahenio rĩngĩ na ndakwĩra ũguo basi ĩmwe ya Biblia ndĩngĩtuĩka kanitha nyonia handũ hangĩ nyonia handũ hangĩ na Saimo niĩ ndikarũgama hana basi ĩmwe ingĩgoka kũthomithia kĩndũ haha njũrie nĩ haha hangĩ haigĩte ũguo very true thank you mũno Pastor Sam nĩ ihinda rĩu twagĩa narĩo ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno ndĩrona no njetereirwo gũkũ nawe no wetereirwo na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta no thiĩ na mbere ta wĩra ũcio na ndaugire ona Ngai atũteithia harĩa
tukugire na machine tondu ni njui ni na wendo wa kugura equipments kuhunjia ni turithiaga tugakorwo na ithomo na gukunja tugifundithia andu mawira maundu maya taru ni kuri kundu thia gakora itura fulani ugakora kwiroho fulani uhinyiriria andu ku muno wa njohi na wakwaga guthoma roho wa mathina mangi mahana oho wa umaraya yes andu acio matui maundu maya niguo ma tungithie ku twambe kambi tumafundithie tumere uyu ni roho murabatara gwikona nona no tukorwo turehete tondu wa njira aimu itu ni kurehe mioyo kwa Ngai itiguo niguo andu acio riu makoragwo maturite kuria tondu mathire wa mbere mathire kanitha makiaga gufundithio kiugo magithi magitio magithi makionio doctrine ingi stari ho stari bible-ini tutumonie kiugo na tumakure tumarehe na ni njui Ngai ni agutuhe indo icio cirabatarania niguo na Ngai akurathime muno amen na uthie na mbere nona wabatara kuhingura kanitha kundu rithiaga guku kahunjia guku Sunday guku kahunjia Sunday Ngai akuhe miaramano amen nigetha andu mamenye undu uyu because this is what people want to hear matuko-ini maria turi tondu andu ni mahinyiririo muno ni maundu niguo ma urakora mundu ma ni akinyite muico ni Pastor Sam ndakwira message iria ngoragwo nacio haha nginya Facebook nyingira gogo ngari gucokia rikundi geriku ngaingira WhatsApp ngaingira kiria mara Saimo ndire wira Saimo mwana wakwe kire Saimo gwitu ni andu ni oheku na ndirakena muno ndia twahunjia haha na ndimwire undu umwe eroreri ni ndiri undu ingihota kumuteithia ona atia ona ingikuhe wira haha ngore ni ndiri kurihaga 20 wina maroho marakuma thutha kana wina bara wina cio 20 stige guteithia ni horo wa ngiri cio 50 stige guteithia ngiri cio 100 stige guteithia no ungitikira kurumirira kiugo kia Ngai kiu nikio kingigukura maundu macio marafundithanio haha ungitikira kumarumirira macio nimo magigukura na nie ni njui andu ni ohoku niguo andu ni marathie mohokete ngakena muno ni undu waku Pastor Sam na nginya ni undu wa morutani maria murathi namo na mbere kuria kanitha-ini deliverance iria mukoragwo nacio ni hurirwo ni andu thimu uria mokite ku makohoka actually ona mwanake uyu ni ngumwira riu oke ku mundehere ni ngumurehe ni uragirwo thimu muno ni andu magioka ku na ngakena muno ni undu wa Ngai na ngauga uthi na mbere kuruta wira ucio niguo wa Ngai na kendaga kwagira handu na nidra koretwo ngi request andu video ni icio ingitwikite tondu ni ndronire ringi hau kanitha-ini ringi ni ona ni ndiroka ngagiconoka nginya ukahora iwe nawe ringi uragi focus na mwena wa deliverance ukariganirwo pego gukego ngora ni kirabatara kugema na ni ndirakena muno njokeria andu aya ngatho niguo mujitikirie tu tondu hindi we ngi ndama requestire ngimera Pastor Sam ena kigongona kana ena kanitha haria atungataga na ni ukumerera direction ndu andu aria mangenda guka ku na ngimwira muthuri uyu ni arutite wira munene muno na ni aheanire nginya rugano rwa uria Ngai amuheire handu hau no uria ahotire kugia na kanitha ucio na bara iria ruire gutunywo kiwanja kwenda kumomorerwo kanitha kundu mathiaga makahingirwo cioro akiheana rugano muno na akirugama akiwa ni agwakira Ngai ni undu wa maundu macio mothe agereire na riria ndathire kuo kurekondera video ngiona kanitha ucio uri ohana ngiona haria Pastor Sam akite ogakinya na ndari oka haha agatwira riu njakithia ikanitha njakithia na arawakire turi onake haha by the way ngimwira riu ri tondu we ni waruta wira nginya hau ri na nie ni ndoka kuria kigongoni ni ndona uria kuhana ri andu aya uhunjagiria magathikirira kiugo giki kia Ngai ri ko tangimahe opportunity nigetha mundu ukwenda kugaya kirathimo ri akigae nake baba njiraga kanitha ndiakagwo ni mundu umwe urenda kugaya kirathimo we ika niki niguo riu niguo ndari request Pastor Sam ngimwira etikire njuke ndangathe undu ucio haha kana ni request andu aria muthikagiriria ti gutangatha ni ku request andu wafuasi a Pastor Sam aria muthikagiriria na akamurathima ngimuria angikorwo no wende ku make ini no wende kunyita itemi gwaka kanitha uria no wiki uguo na ngirehe mbica icio haha tugicionania haha ngimuonia haria kanitha ucio kinyite ngimuonia nginya cionekirie nacio cia kwambatia kanitha ucio kuria iguru kundu ekirite ngorofa ndathire kuona ngikena muno ngiona wira ucio ni mwega muno na hindi ria twagwetirie undu ucio haha Ngai ni atumite andu aiganona andu aria waragiria makaigua ni ma Pastor Sam ni ahutia ngoro yakwa na ni njugaga ni njugaga ti guoya nyendagiria na ndingenda mundu wa kwendia guoya haha actually niguo na
ndikenda ona hanini tondu ni ndikenda kuhingisha andu ni ndikenda gutaranĩrio na andu akwendia guoya ati we Simon we no wa entertainaga hunjia aya aca njugaga ndiendagia guoya njugaga ni uru muno mundu okehaha ona to muhunjia ona kana ni professor kana no okehaha kuhe kiugo wigue ni gya guteithia ucoke wone ati nginya tumae ndungimugurira handu hau harathi atia nawe waikara ithaa rimwe na nuthu haha ngiuga mundu uria wanarathimwo ni kiugo gya Pastor Sam angikorwo hihi no ende kumarathima na ti kumugurira thuti kana kumugurira kiratu kana kumuguririo gwake gukario ungihota kunyita itemi kanitha-ini ucio Ngai ni agukurathima na Ngai ni atumire andu ni ndronire ni murekira gypsum ni undu wa Ngai ona nekareka rucio ucio ni thitu wira wa Ngai ni ngenagiro undu ucio muno na uria wikite uguo na ni ndiruga uguo ati niguo ati nguoni ati no nginya wikire ndaugire to nginya wikire ona ni mundu murekire uguo mundu uria urekire uguo ma Ngai aturi akurathimite we aturi akugemeirie muturire waku o uguo uragemirie kigongona kiu uranjirire ona mugeka ni mukuona ugekirwo rucio mugeka wa kanitha kari undu ungi uruku tukiendaga ni gutiro ndurageria tocio riu riro gukari Simon ndungiconoka andu ho itangiake rekondaire ni mane ndoni no worire ndingia rekondaire hau ndarigirwo riu haha nguiga kamera kunguonania kwa na tuhunjagie na Pastor Sam kuria riu tanjira na nyamu irerorerwo thi ngima macoke wambie guthukuonia andu kigongona kuria nga ni ngiona haha hatiroka wega ni tukuga mutumia ucio na muthuri ucio na mwanake ucio andu acio makoretwo marugamite na undu ucio niguo ni kuri ibuku ria mawiko niguo we ona ti Pastor Sam weka kirondo ni Ngai ucio ni wira wa Ngai waruta na ona thaa ici maundu maria tutigaririirie kwanza ni Pastor Sam undu ndiraugire ni ndikenda gukuka kuringi ngore tutitwa 200 kwaria ma plastic tutithatwa na riu na level yo turi na gwakwa ni ndingikarira kiu ona kwa mwiroreria tangikarira kiu tucenjie tutitu handu hau tondu ni ndiriukaga tukahunjia ri at least nginya nareke ngwire Ngai ni aratutwara levels niguo ni tugukorwo tukitanjira riu thaa ici tugithie kuhunjia ati platform ini no turerwo ni andu me America marakora tuikarire tutitwa plastic hau ati na ringi wiroragira igongona iria cithondekagwo na guku ni ahunjia nginyona na guku Nigeria na ukarora kigongona ukarigo atiri kana ria guciarwo ni drone ni turenda tugemie wira wa Ngai na no ngumuria eroreri mundu wi hau na to nginya ndukauge Simon nake ni ambiriria ngaki aca ni mundu ukuigwa ni arathimo ni kiugo giki ni ndirakwira ati urute niguo ati Ngai akurathime ndirakwira ati urute igongona ria gugutura ati undu ucio uragerera niguo kume ndirakwira urute ati niguo ngomi cia kwanyu citige gukurumirira ti mburi uretio ni ungeigua ni ukwenda kuruta wira ucio wa Ngai wira ucio wa Ngai aikorwo ni ukwenda kugura giti ni turenda iti cia kanitha ucio ni uhane ni ndirauga ti Pastor Sam ni ndirenda kanitha ucio geme turute wira ucio wa Ngai nyingi tuthi turute ungi turutite mawira maingi ma Ngai uguo ni turabatara ite kanitha ucio na ni turabatara riu machine cia guthie kuhunjia na ni njui ni cikuoneka ni undu wa Ngai na andu aria makoretwo makiruta wira ucio andu aria makoretwo makinyita itemi Ngai ro murathima inyu tondu we niwe wonaga na ni arona ngoro yaku akamenya atiriri urarutire na intention iriku ni kuri hi mundu urutaga akienda kugeria Ngai tondu ni ugatumugeria agikorwo rari na undu ta ucio ri Ngai arokurathima na arokuhingiria undu ucio wiririirie na ningiuga Ngai akurihe kindu na kingi tondu ni arihanaga ni njui gutire kindu githiaga kwa Ngai gia tuhu Ngai ni arihaga kindu na kingi wira wa Ngai andu aria marutaga wira wa Ngai ti wa tuhu na ni nyonete results so may God bless you so much na hau hangi hatigariri ona korwo we urekerire gypsum muno ngigwa riu ugi atiriri rangi ni ngwenda riu kuhaka rangi ni ngwenda kugura speaker icio cirabatarania ni ngwenda kugura ite cigana ona mwe karibu muno na ndimwire ati ungigathie handu kigongona-ini kia Ngai kana kanitha-ini o wothe uthie na roho wa Ngai ukuiguithia ati kanitha uyu kana kigongona giki ni kiratungatira Ngai na roho uthi wone he kindu hatari no korwo Ngai ni akurathimite ndukanarege gwika wega wira ucio ndugakorwo wi wa tuhu kana ni kuo thomaga kana ti kuo thomaga ungikaigua ati kana wiguithike na ngoro yaku kana roho wa Ngai agutongoria kwire atiriri andu aya ni maratungata Ngai na roho ukore hatari kindu enda ufanye hivyo Pastor Sam
ngenete muno ni undu waku niguo na ni njuyo nawe ndungiaga ciugo cigano no ngira andu aya tutanarikia niguo kumucokeria ngatho inyu mukoretwo murugamite hamwe na wira uyu na mukandeithia kuhingia mwihitwa uria ndehitiire Ngai ati ni ngamwakira kigongona niguo kuga ati Ngai uria umuhete aromukiririria na Ngai inyu mutahetwo niguo kumutangathira ati iguru riromuhingukira na nigetha riite irathimo cianyu na ningumurathima ta uria mundu wetagwo Isaac arathimire ariake arathimire mundu wetagwo Jacob akimwira ona arathimirwo hau ati Ngai arakuhe kuria kunoru amen thiini wa tiri kundu kuria kunoru wakere Ngai arakuhe ime ria matuini uguo niguo ndamurathima na Ngai arokiriria kumurathima ciana cianyu ni kuri ibuku ria mawiko na riria tweka ibuku riu riria riahingurwo ri mwathani ni athagiriria kirathimo ni riria tumire ibuku ria mawiko ni riria tumire mundu wetagwo Mephibosheth aririkanwo tondu undu wothe twikaga kwa Ngai mwathani ni andikaga koguo Ngai aromurathima na amukiriririe muno na amukiriririe muno aromuhe kundu kuria kunoru ndacokera ringi aromuhe thayu aromuhe ngano arotuma mugethe matunda manyu marweruha na matikaneo ni thu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndimuhoere mwathani ni tugucokeria ngatho ni twatia unene waku ni thengiu Ngai ni tondu wa platform ino ni thengiu Ngai ni tondu ona wa Simon K ni thengiu Ngai ni tondu wa family yake tugithi na mbere muthamaki ni twamarigiceria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na twatangatha family ino mwathani ndikumire ciucu-ini ciago matikumire ciucu-ini ciuraguri ni twamahitha uhitho-ini waku Ngai ona mundu wothe uranjie ndorera na aria meguthi na mbere na guthikiriria muthamaki ndatangatha muthamaki ni wa marathima ndamatigithukania na maroho mothe kiria giothe gikoretwo kiandikitwo ni shaitani ni twagitharia aria mandikirwo kwaga kuhika twatangatha makahike aria manarumwo ni ahunjia maheni aria manarumwo ni difaina muthamaki ni twamarathimira kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu ni thengiu Ngai ni tondu ni wahora family citu ni wahora mawira ma moko maitu ni wahora miturire itu ni wahora ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu aria mathiriirio njohi twatangatha njohi marege aria mathiriirio fangi twatangatha fangi we marege thiini wa ritwa ria Jesu kumareke no Ngai ndatangatha mundu wothe uranjie ndorera ndekumire nyungu-ini ciago maritwa make matikumira kwaganga maritwa make matikumira kwa devil worship ni twamuhitha na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai thina mbere muthamaki na kurwirira andu aku na kumatoraniria thiini wa ritwa ria Jesu aria rwaru Ngai twatangatha riu mahone aria muthamaki matauma na gikindirio na mauma na maroho makwagaga twatangatha riu mwathani makinderie thiini wa ritwa ria Jesu ni twamahanda muthingi-ini waku no thina mbere muthamaki na kumagitira na rwirira thiini wa ritwa ria Jesu ndarathima mundu wothe muthamaki uranjie ndorera ndarathima mawira ma moko mao aria maumagwo thutha ni rejection ni tweheria roho ucio wa kumeneka na twatangatha kuma ndagika ino roho mutheru wa Ngai no guthamaka thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mohetwo ni magongona na irumi cia ndena irumi cia mikonyo ni ndamatigithukania thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha ta mundu etagwo Jabezu ati guoko gwaku muthamaki kuri guture iguru riao ni tondu guoko kwa irumi guoko kwa mathire guoko gwa kuhinyaniria guoko gwa ikuo muthamaki ni twakweheria thiini wa miturire yao na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen Pastor Sam ni ukumahe namba ya thimu na andu aria makwenda guka gugucerera ku kigongona-ini kiu ni ngwenda ona angikorwo wi hau by the way no nyende ucere ku kimenye haria Pastor Sam utungataga na angikorwo hi no ukenda gutwara iti ukaribu sana niguo wikinyie ku ucemanie na Ngai ku na one wira uria Ngai arutite niguo mahe namba ya thimu no mahe direction namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 hujagia na kanitha wa CCI niguo Christian Church International umoja thiri umete na tauni ri ukuhamba ngari namba 39 ikuiga handu hetagwo kwa maji ugikuka hau kianda ri he kwa maji police post twi hau kianda wa kwa maji police post ugiuka hau muthenya wa Thursday inyu mohetwo ni maundu inyu muraigwa kwina maundu mamuhinyiriirie ukai muthenya wa Thursday na ni tugwitikia Ngai ati ni mukoherwo umite na Dandora ukuingira haria stage ya Toto urugereri wambate hare rugongo utanakinya hau Super Roof Primary njira guthie Super Roof Primary twi hau mbere ni ukona kibau gitu hau kiandikitwo CCI na tige disoretwo hau ati tondu ni mwene kanitha gisoretwo hau nigetha ngonererie haria hunjagia koguo karibuni sana inywe mwena mirigo miritu na mwathani ni ekumuhora inywe ware muno ni gutiga njohi ukakanitha-ini ukinyuaga njohi na mwathani ucio ri wandeithire gutohota gutiga njohi ri ni eguguteithia inywe muhetwo ni maundu ukoguo hana kanitha-ini ndinaigwa wambe utige ukoguo hana na Ngai ucio ri ni eguguteithia gutiga maundu macio
karibu sana. Thank you so much Pastor Sam. Na mwiroreri nitumwendete muno na Ngai amurathime na mwike wega mugie na ihinda riega. We love you so much. Thank you.